ithano na ndagika 37 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Riria ukunyitwo ni ruo, cagura kiria ataramu macaguraga. Panadol Extra iri na hinya maita matatu wa kuhoreria ruo ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Ni undu wa kuhoreria ruo na ihenya na mituki na ciringi 20 tu. Ruo rungithie na mbere, ona ndagitari. Skin so clean, me glow so min. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Modern Furniture Pacific Limited ino ni kabuni yoikaine muno na kabuni ena umenyo munene gwoka niwendia wa furniture ya gikiro kia iguru. Gwoku niwendagirio mithemba yothe ya sofa sets, mariri, coffee tables, dining tables na furniture mithemba yothe ya nyumba kana wafici. Na riu ndeto njega iri haha. Riu Modern Furniture Pacific ni makureheire department ya Pacific Mattresses. Gwoku ni makureheire mithemba tofauti ya high quality mattresses ta orthopedic and posturepedic mattresses, spring mattresses odomwe na New Bell mattresses. Na homaga kwenderia duvet, hena duvet covers, bed sheets na pillows na bei njega. Oka showroom itu Kibo, Thika Super Highway, thutha wa Nibs College, kana Skuta Nyeri Karatina Highway. Kana utuhorere thimu 0748 486 829. Kameme kayuka mwigi. Wewe toka one nduke haha. Ai nita kirindo no toka one. Ai we niki kari kiona. Rora haha ndo taine mukamo. Ng'ombe ya ciringi 19 urona uguo. Ciringi 19 ng'ombe we. Ciringi 19 ng'ombe no. Ndamigura Soko Faster 19 bob ya grade. One oguo niguo andu marakena guku gwa Soko Faster. Thiini wa Soko Faster ni uragura nduthi, smart TV, smartphone, kuka, itagiria mai na ng'ombe ya grade ona kana machine ya car wash. Na thogora niwe ureyamurira we mwene. Maundu ni very simple. Hinya *577# ucagure kiria ukwenda, ucoke wikire thogora wa thi muno uria ukwenda kugura. Oringi hinya *577#. Hihi ni urenda kugemia nyumba yaku na furnitures cia kiriu? Modern Furniture Pacific Limited mari haha ni undu waku. Mari na furnitures mithemba yothe kuma sofa sets, itanda, coffee tables, mattresses na ingĩ nyingĩ. Kumenya maingĩ megiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni iria tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Right, a very good morning. How are you? Umerudi pale online, tuko online like we never left. Areme Kameme areme metaboine na wewe utare metaboine ni do to me gorani. Thank you so much. A very very good morning. Nani yejetagwa baby T. Yes, nani geto chef Gademba del team ashta. Daktari ari haha no mbere ya daktari agioke no wega gugutwara kuria kwa Joy Millers Limited. Waigira duka-ini yothe hakuhi nawe na ni urenda gukena na wirire kamo
kamugate kega aria mena bakery ta mundu gwitwo Valentine Cake House na aria angi he gicitagwo Black Forest House he Caro Cupcake he Assumpta he Joy Bells acio the bakers makagekingira korea duka-ini na makagura mutu wa Raha premium ngano fortified multi-purpose flour. Please usipate confusion ati premium ni premium, hapana. Premium si premium, quality ile iko pale ndani ya packet na yenye iko pale ndani ya packet ni Raha premium ngano. Na no wega gukura ningewenda kurega kimakahoreru muthireke turi mwivoko tha ici atha magene twiko gotha Kavagara hena Joy Max Maize Meal. Uyu ni mutu wikaine muno ta mwivoko. Uyu ni mutu wa gikiro kia igoro na nduri na goro no roneka duka-ini ucio the hakuhi nawe supermarket hakuhi nawe wenda gukenerera mutu ukaigira kuria duka-ini yo the hakuhi nawe. Mi fugo ndetigitwo na thutha tondu twina pellets cia tucao twina irio cia ngorowe twina cia nguku twina cia kindu gigwitwo kienyeji maji tucui ukaigira thiini wa animal feeds taguria gwa Prisha makoria Kiambu gwa Gathara ukamwira Gathara nderwo ati kwina pellets cia tucao waigua ko gwa Kameme no akwira icio ni team Shanjamoka na tugakwira Joy Max Millers kana Joy Millers ni marakurubuya na njira njega muthenya wa Friday itakuwa tarehe ngapi by the way? Friday. Retorole hana ihenya. Najua sasa sisi kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Tarehe 6 sisi tutakuwa pale Thika 6th. Na sasa pale Thika sisi tuwaletea Kavagara kwa ajili kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. The 6th, the first Friday of next month, kana March, next week Friday, Shishi atakuja hapo na sisi atasherehekea na hii unga ya Kavagara. Na ni Kavagara, na kama si Kavagara mutindo ni Kavagara. Emajira mariga ate na hinya. Emajira no maratura ndoga ikare ni gyogutakire wira kwina mawira kuria nja wa bururi kuria Dubai kana Saudi Arabia, wira wa dereva wa nduthi wa taxi driver wa mafundi ma welding, cleaners, security guards, nurses na home care professionals na mawira mangĩ maingĩ. Ũrabatara gwĩka number 1 nĩ wĩingĩre ha rũrenda-inĩ rwao www.m-ajira.com www.m-ajira.com wĩiyũrie information yaku yothe hau ucoke nĩ megũkũnyitithania megũgũteithia gwĩka application kuona visa na ũgateithĩrĩrio nginya rĩrĩa ũkambĩrĩria wĩra we ũrĩhaga tu o rĩrĩa wona wĩra. Oya namba ĩno ya thimũ ya M-Ajira nĩguo magũteithĩrĩrie kwĩyandĩkithia 0709 488881 0709 488881 waranĩrie na M-Ajira. Evangelist Lucy wagujiria mitambo-ini agaitheke muno. Thank you so much. Arigato thome Deuteronomy 28:7 ekauga Deuteronomy na Gikuyu nĩyo nigumirora nigetha ndimekiritwo na Gikuyu ke capital letters ni tukumerera ndagitari akirikia tutanajia podcast area igukorwo na muthoni wa digital ndire hope ni urevanga ambao negere namba ya thimu ya Uwezo. Yes, namba ya Uwezo Lands Kenya. Na maragwitira migunda mega muno kuria mwena wa Sagana Tulivu Garden Phase 5 brought 50 by 100. Urada na shiringi 600 wagura cash na wale hana installment ni 650 shiemita 600 tu kuma Keno Marwa Highway kundu kuri north wa na mbere. Namba ya thimu ya Uwezo Lands nigetha wigire mugunda ni 0792 444 0792 444 Mbudu ha Oreto Nelson Mbugu araugate ate adu atonu hatutam lazima raikihete State House. Sasa hata usiseme ni lazima, unajua we si God. Si punguza kiburi sweetie. Mwere idio tatore ya kuererwo muoyo. Idio tatore ya kuererwo. Idio tani ya kuererwo muoyo. Igiona ugithi State House ugitwikire Shalini. Niguciaro wagiciaro kwa ati tutikwaria riu tutikurigitwo ni ndagitari ati tondu riu ati. Ugihe loan wa Together as One Microfinancing ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Kenya Power marakumenyithia ati ndugetikire kunyarirwo ni turia nime ni amugwikirirwo thitima ni undu fataraga mutaratara hatari shortcut. Kumenya maingi megie Kenya Power ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Kenya Power, pamoja twang'aa. Right, ndagitari ari haha na ni join ya gukorwo agitugeithia
na no nyende ngeraga andu ta atari umeha maratuthikiriria acio maraugania 2 term kana 1 term kana 3 term tutire na thina na term iria mungikara ku iria Ngai akumuhotithia turamwira atiriri kana ni 6 term wacheni kudharau wa Kenya hivyo tu is as simple as that wacheni kudharau wa Kenya, wacheni kukula mali ya umma wacheni kupora Wanjiko maskini hizo zile na wera wa orere unyumugiga na that information Menyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ on below the belt. Below the belt. Below the belt. Above the shoulder. Thank you so much. Daktari, a very, very good morning. Yes, good morning. Good morning to you. How are you? Me, I'm very good. Tutiregaine daktari. Tutiregaine mangwishia mihango no ikoretwo ĩmĩingĩ hana. Mihango nĩ mĩingĩ. Rĩu no mũhaka tũkĩgeria yothe. Yes. No ndigikoretwo ndina ũruo na hanini. Right. No ndarigita andũ. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrigite. Exactly. Tondũ nĩ ndĩrerwo kũrĩa customer cioka nĩ iroria gũkũ nĩ ndagĩtarĩ wa Kĩrumba. Nĩwe wamũteithirie akĩgĩa kana. Ona nĩkĩo ndoka. Na nĩ erĩga gũkũ. Ena mũrimũ ũrĩkũ? Ndawa ta ciake. Karibu sana daktari, ndĩrenda no gũtirĩ ũrauga ona ndĩrenda mũrimũ ta ũcio. Daktari mwega. Asante sana. You're just an amazing doctor na nĩnjũĩ watigara ini nene mũno koguo tũgũthiĩ na ihenya. Tũkũrĩkia na ihenya. Ũkĩgeithia mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ to the next thing. Wonderful. Mũthikĩrĩria nawe harĩa ũkĩrĩ ndakũgeithia mũno tũtiĩrĩganĩte. Ngwĩhoka nĩ ũkoretwo mũrĩ o wega harĩa hothe mũkĩrĩ mũno na ndakĩmwĩta tũthiĩ na mbere na ndereti itũ tukione harĩa tũgũkinyia ũmũthĩ. Yes. Exactly. Na tondũ wĩ ndagĩtarĩ nĩ njiguaga nĩ ũingĩraga Nairobi Hospital ũkaingĩra Kenyatta nĩguo Kenyatta thithi ya Kenyatta ũingĩraga Avenue Mpisha Aga Khan Guru Nanak Mata Karen ciothe kũu nĩ hunguru gũcaga na nĩ kũrĩ mũthuri wokire na thirikari ĩno ĩkuo ĩtagwo ya Singapore ĩtagwo SHA na rĩu nĩ tũrathiĩ ũguo tũkamenana na andũ acio tondũ rĩmwe nĩ marauga atĩ ithuĩ nĩ tũrokĩra tũkahenia athikĩrĩria na ti ithuĩ tũraingĩra thibitarĩ icio na nĩ Ngai gũtwendaga tũiguĩra tha tũtirĩga kũingĩra kũhungura thibitarĩ no mũrimũ ndũrĩ njamba arĩa maraingĩra kũndũ kũu nĩ maratũra nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩguo na makahinyĩrĩrĩka nginya amwe magatuĩka nĩ magũkua amwe makendia indo ciao mamwe magakorwo nĩ magĩtwo mũno nĩ SHA na niĩ ndaria ũguo rĩ magoka makanjĩra 2 term ngarigwo 2 term kana nĩyo SHA niĩ ndĩraria ũhoro wa 2 term niĩ ndĩroria ũhoro wa SHA na rĩu we tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ ona president nĩwe no arĩ mũnĩ kũkĩmenya rĩmwe na rĩmwe we tondũ wĩ ndagĩtarĩ no ndira na andũ everyday tũtanathiĩ ũhoro wa recurrence ya kũlose pregnancy mũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩaria rĩ andũ acio mũratwarana nao acio metagwo SHA so far ndũĩ niĩ ngorwo ndĩ mũndũ wa moko ndĩ kũrĩa rĩu kwa kũrigita kũrĩa arĩa makoragwo na kũrĩa thutha rĩu makoragwo makĩndira na account ũkĩigua tondũ wĩ kũu thĩinĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ irateta nĩ ũkaigua thibitarĩ nyingĩ nĩ irathiĩ nugunĩte SHA nĩ ndĩrarĩha itha nĩ iracereria marĩhi wakora thibitarĩ nyingĩ nĩ ta irageria gũkorwo tena mathiri ya struggle no kono ikorwo ni irarĩha na ikarĩha on time rĩ SHA nĩ kĩndũ kĩega tondũ ona andũ aingĩ mũkoraga mũndũ athiĩ thibitarĩ ndarĩ agata SHA akinya hau outpatient yakorio kana ena SHA akagatithio hau na akarĩha kĩrĩa akũrĩhaga na akahundumiwa angĩkorwo tarĩ na cia kũrĩha mwaka mũgima nĩ akũgatithio hau ndiũĩ kana reke njuge ndiũĩ exactly nĩ atĩ hathiaga na mbere no nyona andũ aingĩ ta marĩ tinagio cia mwaka mũgima nĩguo rĩu makatuĩka rĩu nĩ eligible gũgĩkorwo na SHA koguo tarĩ na cia mwaka mũgima ici nĩ about 7,000 iko shida kĩu ũguo na tondũ ũkoretwo wĩ ndagĩtarĩ ti hĩndĩ watuĩka ndagĩtarĩ rĩ you've practiced for how many years mĩaka mĩingĩ hakuhĩ ĩrathi 30 ũguo nĩ kwarĩ NHIF nĩ kwarĩ NHIF nĩ kwanungunagwo gĩthemba kĩrĩa kĩranungunwo thaa ici
NHIF yarĩ tofauti na andũ aingĩ matianugunĩkaga hĩndĩ ya NHIF tondũ yarĩ tofauti na ũrĩa yarutaga wĩra rĩ akĩora yarĩ tofauti na ũrĩa SHA ĩraruta wĩra. SHA no ĩrute wĩra na andũ marĩhwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no njuge SHA no ĩkorwo ĩ njega kũrĩ NHIF no NHIF nĩ yakĩrutaga wĩra na thibitarĩ itianugunĩkaga ũguo mũno andũ ndagĩtarĩ matianugunĩkaga nĩũkona mandagĩtarĩ no makĩrĩhagwo mbeca ciao na ũguo tũngĩ-compare rĩu SHA na NHIF no njuge NHIF yarĩ njega no nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu nĩ yarĩhaga on time. SHA thikũ ici andũ tiga kũrĩha on time andũ matiakuaga tondũ nĩ arĩ 300 nĩ ũgũkĩrĩha the ndũrarĩha mwaka exactly kĩndũ ta kĩu. Anyway, no ndakĩigua no mũthĩ ũgũtwĩraga ũhoro wa andũ gũkorwo makĩ lose gũkuithia kuma nda ikauma maita maingĩ tire mwe kana merĩ ũgakora mũtumia anyitaga nda ĩkauma akanyita nda ĩkauma nĩ ga condition twĩtaga na kĩmonimoni recurrent pregnancy loss na nĩ atumia aingĩ makonaga thĩna gaka ka recurrent pregnancy loss na tũraria horo wa mũtumia ti wauma nda ya mbere nĩ ukauga rĩu nĩ wakorwo na thĩna nĩ ume kuma nda ithatũ gũthiĩ na mbere rĩo nĩyo tuga recurrent pregnancy loss na kahinda kaingĩ mũno nda ici ciumaga mĩeri ya mbere 3 angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkiuma nda na nĩ umĩte nda makĩria 2-3 gũthiĩ na mbere na ciumaga mĩeri ya mbere 3 hau ũguo ĩyo nĩyo tũrarĩria ũhoro waku wĩna thĩna twĩtaga recurrent pregnancy loss na recurrent pregnancy loss nĩ gathĩna gathumbũraga andũ aingĩ mũno no akora andũ nĩ mararigwo nĩ kĩkĩũru na rĩu mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ agĩthiaga gathuthurio na harĩ indo iria ciũĩkaine atĩ ici nĩcio itũmaga rĩngĩ na rĩngĩ nda ĩkorwo nĩ kuma. Kĩndũ kĩa mbere nĩ chromosomes genes cia mũtumia cia mwana ũyũ wathondekwo wa fomu aiko hena gathĩna ka chromosomes rĩ mwana ũcio wombore ndagũkorwo mũkinyanĩru nĩ tondũ chromosomes ciake itirathoma ũrĩa hagĩrĩire na haha nĩingĩenda andũ mambe manyite kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ andũ aingĩ makorwo magĩ-confuse he kĩndũ twĩtaga chromosomes na he kĩndũ twĩtaga genes. Genes rĩ GENES genes icio rĩ ti genes cia mĩbuto nĩ GENES nĩcio ikoragwo ithondekete chromosomes reke tuge rũthingo rwa mahiga rĩ nĩ ũkuona ihiga rĩmwe mahiga merĩ koramu ĩyo rĩu ihiga rĩu ũratara ihiga rĩmwe mahiga merĩ mahiga matatũ rĩ icio nĩcio genes ciarũgamia rũthingo rũu igathondeka kĩndũ gĩtagwo chromosomes rũthingo rũu koramu ici rĩ nĩcio ithondekete rũthingo exactly ũguo nĩ kuga genes rĩ nĩcio ithondekete kĩ chromosomes haya kĩu nĩ twanyita chromosomes rĩ nĩcio mwĩrĩ ũgĩthondeka rĩ ũkoragwo ũgĩthoma chromosomes nĩguo imenyeke ũrĩa mwĩrĩ ũgwĩthondeka na tondũ twaria horo wa rũthingo rĩ wa mahiga rĩ tũgũcoka harĩa kĩambĩrĩria-inĩ mũndũ agĩaka nyũmba rĩ he kĩndũ twĩtaga blueprint gũcorerwo mabu gũcorerwo blueprint ĩno rĩ ĩkorwo na maratathi maingĩ anyita ũgakora kĩratathi gĩkĩ rĩ kĩronania rũthingo rũrũ rũrĩa rũgũkorwo hiana dirisha ĩgakorwo haha measurements nĩ ici kĩratathi kĩngĩ rĩ kĩna sketch ũguo kĩratathi gĩkĩ rĩ harĩa gĩcoretwo thĩinĩ ĩyo ũrĩa gĩcoretwo harĩa thĩinĩ ũrĩa nyũmba ĩgakorwo ikarĩte rũthingo nĩ ruo rũrũ rĩ cio no tuge nĩcio kĩ genes namo maratathi maya me maingĩ rĩ rĩu magatuĩka nĩ chromosomes ũguo bundi agĩthondeka nyũmba ĩno rĩ akũrora karatathi karĩa kamwe ka genes amenye ndĩrenda gũthondeka rũthingo rumĩte haha rũgakinya harĩa na ũraihu nĩguo mahiga ta 5 igũrũ exactly na nĩ tũgwĩkĩra dirisha kana haha nĩ tũrekĩra koramu no anyita rĩu ĩyo nĩyo genes ũrĩa irathoma
no gibuku gigiothe ri gatuika nikio giki chromosomes. Yes. Ugo tukiaria horo wa chromosomes issues ri turaria horo wa ginya genes iria ithondekete chromosomes ino. Ati agiko hena gathina ka genes ciaku ri thina ucio ukorwo wikuitwo ni chromosomes ici na riu mwiri ugithondeka riu kana karia uri akathi gwithondeka kari gagukorwo gagithoma uria genes irauga ati ngukorwo ndi muraihu kiasi giki ngukorwo ndi muiru ngukorwo ndi mweru ngukorwo na maitho meri no anyita na twara mainiuru riakwa rigukorwo ri ha uguo niguo genes icio ikorwo igithoma rimwe na rimwe ni gukora genes ici ni ciahitithania na ni haria haracoretwo iniuru ri igacora ritho anyita uguo ni kuona mwana ucio ndagukorwo mukinyaniru haria harari ngoro ri hakorwo ringi ni uguo aikorwo ni hathuka uhoro wa genes icio ri hakorwo hena gathina chromosomes ici ri itigukorwo cikinyanire na mwana uyu ona gutuika mutumia neo haihu ri ndeo ndingihota guthie na mbere itondu mwana ucio uri arathoma chromosomes irathoma ri itirathondeka mundu irathondeka kiundu kingi gitangihota guikara na maisha uguo hau hakorwo he gathina kanene muno chromosomal issues. Kindu kingi ni hormones. Mutumia akiuga ni arakuwa ndari no muhaka hormones ciake ikorwo ikinyanirite. Mĩĩrĩ itũ ikontrolwo ni hormones na hormones ni mĩthemba mĩingĩ mũno no hormones iria irendekana haha specifically ri ni cia kindu gitagwo thyroid. Ino ya ha ngingo thyroid iyo ri ni koragwo ina bata mũno uhoro wa mutumia gukorwo ni arathondeka mwana. Ogikorwo thyroid hormones ciaku itirakinyanira ri atumia aingĩ makoragwo matakuhota gukua nda na ona arakuwa nda ri tondu hormones ici itikinyanirite wega ri ndio yatuika ni gwika ati ni guthuka. The other issue ya hormones ri ni hormones twitaga prolactin. Iyo ni ya iri controlaga iria mutumia hindi ino arongithia ri prolactin iko iguru atiga kuongithia ri igacoka thi rimwe na rimwe mutumia ni akorwo na prolactin iguru muno na ndarongithia na ni arenda kuhanda tondu prolactin ino raonania mutumia ni kuongithia arongithia ri hormones ici cingi cia gukua nda ri igatuika ni ireka atia ni irablokwo tondu mwiri urecira mutumia ni kuongithia arongithia tondu prolactin level yake iri iguru makiria uguo hu hakorwo prolactin ina thina. He hormones iria ingĩ rĩu cikoragwo ci directly involved twitaga estrogen, progesterone, follicle stimulating hormone, luteinizing hormone. Icio ciothe no muhaka ikorwo nicio ni ci balancete uria hagiriire. Na he kamurimu gakoretwo gagithumbura atumia aingĩ muno twitaga polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome ri ni gathukagia uria hormones icio cirathaka wakora ringi na ringi hormones ici itinaigana ire ni uma nyingi no ndina uma nyingi specifically hormone itagwo prolactin wakorwo ni iraga na hormone ino ya prolactin ri nio inyitagirira ndeno ndikae kuma hormone ya prolactin ni ya guteithia not prolactin, progesterone ni ya kunyitirira mwana ucio ndakae kuma. Pro ni kuga for gesterone gestation progestation so for gestation for pregnancy ni ya gutetera that pregnancy ithie na mbere. No ukorwo na thina wa nyungu ya uciari tunyitire nyungu ya uciari hau niho tukunyitirira tugucokereria hau Mwaura ambe atuhe ndeto iria oka nacio exactly tumenyithie uria thĩ yothe ĩreri mutha nigetha tucokererie na Dr. Maina na ndireoka we kirathi-inĩ na niturathi wega in just a few minutes. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. That William Ruto will serve one term, if indeed he is allowed to serve that one term. Tukire tunyitane tuthie mashinani twire andu aria me matũra-inĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Tũrenda kũmenya eko investigation nĩ yekĩtwo njega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩkĩ gĩatũmire anyitwo Thursday age gũtwarwo igoti-inĩ Friday. SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, biashara ni ciagũire. Huwezi lipia leseni duka ulipe ushuru kwa hiyo duka, mtu mwingine akuja afungue biashara yake mbele ya duka yako na kufunga hiyo duka. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ gĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ateti nĩ mahoetwo mateanĩrie ũteti mũhiũ wa irumi na ngayũkano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre gwĩkĩrĩra harĩ gũtungatĩra Kenya ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Nĩrĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa ng'ũndũ na cikaro ya Comfort Homes Kenya Hezekia Kariuki ũrĩa ũrathingata ateti bũrũri-inĩ manyihanyihie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre makĩria kũrũmbũiya mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magĩthiogonya a Kenya. Bũrũri ũyũ tũraka ta tũtakagĩa ta tũrona tarĩ kũ rũciũ tũtagakorwo twĩho tarĩ bũrũri wathira. Andũ nĩ manyihanyihie ũteti na mamenye rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ, koguo na andũ magĩtetaga tũtigatuĩke energy itũ yothe twa invest na ũteti harabu rĩu maũndũ mothe makarũgama ati kaundu kare turarĩrĩrie to muthi magathĩti-inĩ no ũteti no tũtinona kĩganda kĩhingũre kana tukona proposal ya investors maundu marĩa turenda gwĩkĩrwo. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩragomithanĩtie hamwe aigithia arĩa makoretwo maigithĩtie na kambuni ĩyo, Kariuki ningĩ aroiga atĩ rũhuho rwa ũteti wa ngũĩ na njatũkano rũrĩa rũkoretwo rũkĩhurutana bũrũri-inĩ rũngĩaga gũtomithia rwaya gũcũngĩrĩria aigithia atĩri kũgĩa na hahũ na maremwo kũigithia icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Ngĩkorwo ũteti no ũnyihanyihe no tũcokie ngatho ithuĩ ta wananchi nĩgetha ona ithuĩ investors tũgĩe na kahinda ga kũ-invest wega tondũ ndeto icio nĩ iratũhutia na njĩra nene tondũ rĩrĩa bũrũri waga stability gũtirĩ mũndũ ũngĩigithia kĩng'otore gĩake na kũgũra mũgũnda tondũ ndoĩ ũrĩa rũciũ rũgaikara. Mũhũ ũyũ ũkĩte rĩrĩa ateti makoretwo matiganĩirie wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ ya Kenya na kwambĩka kuruthendi ĩtarĩ na ũteithio o wothe kwa ihinda rĩrĩ ya mũhũyũko wa tamu ĩmwe na tamu igĩrĩ. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari kumana na kũhingũrĩrwo kwa agũri kuma nja ya bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Kirinyaga Richard Mugo aratũtarĩria. Ona thutha wa thirikari kũbingũra thoko ya wendia na ũgũri wa ngandamia, arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari rita rĩrĩ arĩ kũbingĩrĩrwo kwa agũri makuma nja wa bũrũri. Rĩrĩa Mũcaina agũraga gũkũ nĩ twagũragĩrwo na ciringi 200 ona makĩria, na rĩrĩa mekĩrire section ya 23 magĩtwĩrwo na ngandamia ciothe atĩ citiagĩrĩirwo nĩ kuma gũkũ ite ngonyore. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũ-affectĩte ithuĩ tũbwana ta arĩmi, no ũndũ ũrĩmi witũ rĩu nĩ kũcokete na thutha, no ũndũ twagĩrĩirwo wabanda kĩndũ gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia. Maugĩte makoretwo makĩandĩkithia hathara kuona maragũrĩrwo maketha mao na ciringi 100, no ĩndĩ agũri makuma nja wa bũrũri magũraga na thogora wa makĩria ma ciringi 150. Koguo Mũcaina nĩ etĩkĩru agũre ngandamia tondũ no atũgũrĩrwo na ciringi 200 kana 250 na nĩgetha nake mũrĩmi agĩe na bainda. Kũbingwa kwa thoko ya wendia wa ngandamia mĩeri 3 mĩbĩtũku gwatigire arĩmi moko-inĩ ma mamburoka o ũndũ ũmwe na EI. Gũkinyagia ibinda ũkona thirikari nĩ yuga nĩ yabinga makandamia matikagũrwe na mabinga makandamia matikagũrwe buroka no iragũra tukarigwo atĩrĩrĩ buroka igũraga igatwara makandamia kũ. Kũgĩkĩrĩ ũgu nĩ morĩte thirikari gwĩcũrania bũrĩa ĩkũrũmbũiya arĩmi na kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa ngandamia. Toguo tũruga thirikari nĩ kwende tũrore mũno nĩketha korwo nĩ makandamia matua kũbingũrwo makabingũrwo tiribu ĩmwe ũndũ tũngĩbotaga ona ithuĩ gũgĩkora tũgĩteithia tũrĩ arĩmi. Makandamia twatue tũgatuo rĩmwe me makinyanĩru tũkagũrĩrwo na mbei ĩmwe ĩngĩtũteithia. Thoko nĩ ĩcenjetie kuma mahingũra tondũ bĩndĩ ĩno rĩu tũrona makandamia makĩgũrwo kuma 120 na kwĩ
kwina mangi maragurwa na 80 na ni turenda kuria atiriri makandamia ungithi supermarket guti bandu bakoragwo bandikitwo ati ino ni Turavira kana ino ni Murang'a kana ino ni Ndui mendagio same price ni ndu igituma kugie na mugayunkano kwa ati ngandamia ciragurwo mbeca ciganona ici cingi kagurwo mbeca ciganona leke thirikari ikorwo ikimenya climate ni yacenjirie makandamia riu marara throughout the year no ndu wa climate change ngiribotera kameme kayu ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na thutha wa gucokereria mwena wa thirikari mubunge wa Juja George Koimburi ni athiete na mbere na kuhurira marebe kiama kia UDA matura-ini ma mwena wa Juja niguo kumatha kiria ugite ni umithio kuma kuri thirikari ta uria mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. Kiama kiu kia UDA githiete na mbere na kwiyarira matura-ini mwena wa Juja mubunge wa guku George Koimburi thutha wa gucokereria mwena wa thirikari akiaria riria ararehete hamwe arumiriria kiama giki augite gutigirira President Ruto ni akayukia hotani mwaka turorete keuba guo cia UDA kazi ni kazi, pesa mfukoni. Sasa ile pesa ya mfukoni sasa hii imefika. Tunaomba His Excellency William Samoei Arap Ruto kuanzia Januari wale watu ambao watachukuliwa mashinani ni wale ambao watawajibika, watafanya ile kazi ambayo mtapewa siku ya leo, wataanza kupata mshahara kuanzia Januari mpaka tufike uchaguzi. Mwe arumiriri a kiama giki guku Juja maugite kiria marabatara ni uthii wa na mbere mwena uyu makiuga nio methire thirikari na ni nginyagia makinyirio tabarira iria mereirwo. President yegoka kurehe maendeleo tutigatuike kihingo niguo Juja itwethie na mbere nesa ngarare ikoragwo ikionereria ni tondu hindi ria mwana witu arathiete kuria acoka aranyitirwo ta mwana uria wori riu ni twetereire maendeleo tondu ni ahetwo bara na ni ahetwo mathukuru na indo icio ciothe no tuthire na mbere guciona twamunyitirira itho no njua tutiria kunyita matu ithe turia kuona bara. Tunataka kujenga government ya the next 50 years. Juja constituency tuko na polling stations 38. Hivyo ukifanya 38 times 20 jua tuko na watu wangapi? Na kama vile nimesema umeletwa hapa sababu uko na network. Unajua polling station yako kuna watu wangapi huwa wanapigia kura hapo. Na muroragia nere niguo twakiroma bara ciana citu ithome tucoke mwena uria wina kanyamu tutige gutinda tukinyororoka kule na wa Munyoro tiguo. Mimi niko na cousins wanaitwa Wanjiro, wengine Kamau. Sisi wote ni ndugu na dada, si ndio? So tupendaneni na tupende chama chetu. William Samoei Ruto 2027 ni tutam. Kameme kauka muingi Juja jitagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ya Rose wa Mwangi yatutirihira mohoro ma thaa thita. Mohoro mangi ni cihanda thaa mugwanja njitagwo Mwaura wa Jiko. Mwaura wa Jiko? Yes. Umubunge ucio wauga ni wa Juja kana ni wa Kamahia. Uti undu ngiri utika kunyororoka na wa Munyoro riu ri mundu utari wira mundu aingatirwo mundu turahambite ngari riu ni marigwa raria githiri riu ratindanira nake wakiti urutire andu a Juja wira niguo no riu maundu make ri ni ndiraikara thi ngarigo kamathire atia tondu no korwo matanya maria ari namo matire mahinga no iguite hindi ingi akiuga abunge akaunti ya Kiambu ni marahingiriria maendeleo makinye gwake atira mogithia thaicire reciria anokwe amuete gukihura inegene biu onekana hihi maendeleo mau ni megũkinya no riu kai marakinyio ni wa Munyoro riu ri tigukiyaririria mundu na guku barabara ekirite ingeti cia ngirini arage guteithia naki tigukiyaririria kana wenda kuhe maendeleo ni kunyororokia wa Munyoro riu ri tigukiyaririria niguo akauga kuria no igure ndamutandika no igure maforaga migunda aya Jamiras Limited ni kambuni iratuthira mutu wa ngima na ni kambuni ya gikiro kia iguru ti Mazda uma ni ukwambete kumira ni riri tuthikirie ndirathikiririe rucio akigoro wa mundu yau wa Juja araiganga kunyororoka rigwo ndetu icio iratuteithia naki na ithuĩ tũraria ũhoro wa atumia kwaga kuhanda ikauma tondu cia wa Munyoro ni past tense na rĩu wa Munyoro rĩrĩa atarĩ kuathi rũraya rĩ rĩu makauga ningĩ nĩ wangina angina urari haciana ciumire barabara no nginya hakona mundu wa kuorotwo makorwo the matari ukorotwo narera jenzi ciumire barabara
akorotie ri ni kameme no nginya akoragwo na mundu wa kuorotwo aya taerera Kavagara mutu mwega uria ume pa tondu gwiragwo rugari rukiumaga na nda na githaa giki gia thaa mugwanja wa na thinduka-ini hana ndukae gwitia mututu etia mutu wa Raha Premium Kavagara na kama sio Kavagara ni Kavagara kama sio Kavagara ni Kavagara. Yes. Ugo athie nduka-ini yo hakuhi nawe ndukae gwitia mutu ungi etia mutu wa Raha Premium Kavagara na ndaku guarantee quality. I guarantee you quality. Matura mauga ni Raila. Na ndukora mariganiro mauga ni Raila. Araguno ni gukoro irima. Mariganiro ni ahurukire. Rima nda matindike wangena maguno athirima. Matindike wa monyoro. Othi moto tigio guko ngai to ne ngai mwega. Ajira kabuni ire irutaga wira rungu rwa Execugate iria ihetwo marua ma gucariria andu mawira ni National Employment Authority nira gwitira mawira matiganite kundu ta Dubai, Saudi Arabia na Qatar. Mena mawira ma atwarithia anduthi na ndereba a taxi, mafundi ma welding, security guards, nurse, cleaners na mangi maingi. Nimaguteithagia gwika application, kuoya visa na magakunyita guoko thabari yothe. Ndurihaga ona kinginyagia wira waku ukoneka. Kwa apply wira uraingira majira.com na ningi no uhure thimu 0709488881. Majira, your gateway to credible global opportunities. Maundu ma guthirwo ni data ni mahetoke ni mahinda. Mwaka uyu turathie online gutare na limits. Wenyitire Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi umuthi no urehero o haria hothe uri wahura 0733 100 500 ruta wira ubrowse na ukenere guikara online uri na Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ni thaa thita na ndagika 15 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Ndugetekere ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya. Wegwatire dawa iri na hinya wa kuhurana na ruo maita matatu o kiringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra ni kihonia kaimana, kihonia kia naihenya na gia kwihokeka. Kameme kumukiro nyandeto Nikoro no yomemerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme Good afternoon. Ni thaa thita na ndagika 16 WCW. A very good afternoon. Ni gatha macharia wa gwira njera turaga KDM 160S irorete engineer kuma Nyairobi yaniriirio Kameme. Thengio muno turaga Satima Triple S 2NK na Ziggy Kaka ciothe na mugikire uguo barabara-ini mundu ni akire umaga gasna kagacoka riu agakihura botoro ya Coke. Yes, ukaharukia na tuirio turi gukiriaga na ucogetia Coke baridi gokaga wega muno with meals. Kwetu iko baridi already, so hivyo piga Coke warm pia. Kaka nini ka room temperature. Alafu unaeroroko hivyo unasikia mwili vizuri. Unasikia gasi imehama. You know. Kuna kadogo, kuna half liter kulingana na uria maundu maikaire. Wenda gukorwo ki-enjoy snack yaku kana irio ciaku ukaharurukia na Coke with meals anytime. Na neto gutuga watondekera kwetukira 20014 uture ni undu uriku ucio hingitio muthi na sisi tukupatie meal voucher kutoka kwa Coca-Cola. He mukiha ukorwo umite mwena wa urio na mukiha wa kuma mwena wa motho mikihe no yoka ikanyitana yanyitana ri ika kirothingo kiria kiuma kira separate mikihe no yeri ri gigatuika ni giehera rimwe na rimwe kirothingo kiu uguo gitagwo septum ni kiraga kwehera tugakora mutumia ucio no ena nyungu ta ihiana tari nyungu igiri ugakora aiko ena kawathe ka nyungu ri na gaka ni kawathe ka uciarire ri ugakora nyungu yo ringi ndihotaga gukua mwana na njira iria yagiriire nda iranyita nda yakinya mieri iganona ri ni undu uguo ina kawathe kau gociarire igatuika ni kuma uthina ungi wa wathe ugikorwo no uciarire ri ni muromo wa nyungu yo ciari ri iria twitaga cervix igakorwo
ndire na hinya wa gukua ndeno uo ndeno yakinya mieri igana ona ri cervix ino ikahinguka oyo nyenewe ene yahinguka ndwega twika ni kuma uo kindu twitaga cervical insufficiency na hau niho wanaigua ringi atumia rego ni nguthi gwikirwo uthi guthi gwikirwo uthi kuohwo nda ni tondu nyungu yo ni koro ringi ni rahinguka yakinya mieri igana ona ri urito wa mwana ukamihingura mwana atari arakinya watumone ukaheo bed rest kana amone exactly kuri atu maheagwo bed rest na ngimeragwo we endelea na maisha okay thina ungi ungikorwo we wa uterus ri ni mathina mokaga thutha-ini mutumia mundu mugima na wa mbere ni fibroids twanarĩria fibroids maita maingi na tuga fibroids no itume mutumia aremwo ni kuhanda kaimana wakora mutumia ucio ndarohanda ona hanini fibroids no itume mutumia ohanda ndewe ikauma itondu uria fibroids haria fibroids ino riri ni iragiririria mwana gukorwo akiona thakame ya kuigana kana ni iragiririria mwana gukura na njira iria yagiriire ndari na space ya kuigana ya gukura kona mwana ucio ni arahotomwo ni fibroids icio na ndio igatuika ni ya kuma heka murimo gacokete guthumbura atumia na murimo gakati ariho mbere-ini kindu twitaga adenomyosis adenomyosis it's very naughty na ni thumbura atumia ingi muno thiku ici na adenomyosis no itume mutumia either arimo ni kuhanda kana ona ohanda ndewe ituike ni kuma uguo kau ni gathina goka haria thutha-ini mutumia arikia gukigimara tukane adenomyosis uguo mathina ma uterus tuga he mathina ma uciarire na hena mathina mokaga thutha-ini mathina ma uciarire ni tuga ta cervix igakorwo yombirwo igakorwo ndiri na hinya kana kawatheka haria mwana ikaraga ri akorwo hena karuthingo keho kau twitaga septum kana shape ya uterus ri igakorwo ndikinyanĩire na uria yagirwo ni gukorwo ihiana wakora mutumia ucio nda aranyita ikauma thina ungi ungituma mutumia akorwo ni arauma nda kaingiri ni thina wa thakame na thina uria turarĩrĩria horo wa thakame ri ni uhoro wa thakame kumata blood coagulation thakame ndiagirwo ni gukorwo ikimata mikiha-ini nanyita no rimwe na rimwe hari atumia makorwo na thina wa kindu twitaga antiphospholipids antiphospholipids riu giki ni kimonimoni kiritu no he ni chemical iho itagwo phospholipids na riu aikwa mutumia ena thina ucio wa antiphospholipids ici ri ni urakora thakame yake ni iramata uria itagirwo ni gukorwo ikimata kaingi mutumia ona ndakorwo na thina wa thakame hindi iyo no thina ukaga wona anyita ndari thakame kaji kumata haria ndeo yathi kwinyitirira ri haria njogu irathi kwinyitirira ruthingo-ini rwa nyungu yake o ciari ri ugakora ni undu wa thina uyu ena tunyamu twitago antiphospholipid antigens ri he bara irathie na mbere hau uguo o ati thakame igathi ikamata haria nyungu ya ciari na njogu ya mwana ciranyitanira wakora hau uguo thakame ni iramata na ya mata ri wakora mwana riu ndarahota gukorwo na exchange ya indo ndwi haria njogu na uterus inyitanire ri niho mwana ariagira niho mwana oyaga irio na oxygen na akaruta giko kiria athondeka gigathie thakame ya mwana no riu aiko thakame hau uguo ni ya mata na turaria horo wa thakame ya nyina ti ya mwana ino ni thakame ya nyina iria ramurehera irio na oxygen wone yakinya hau uguo ya mata ri irio itingikinyira mwana exactly oxygen ndingikinyira mwana agakwira nda mwana ndangihota kuruta giko kiria arathondeka kiingire he nyina niguo nyina akirute nanyita ruo nda yakinya mieri 2-3 hau uguo ri ukerwa mwana ni athukira nda na ndeo ni atuika ni akuma uguo ni ukora hena tumathina tatu uguo na mutumia ndari na thina ungi apart from kaundu ta kau uguo
kindu kia muico kingikorwo gigitumira mutumia aukorwo ni aruma ndari ni infections. Infections cia njira ya iyo ciari. Na infection ici turaria ti ici ya yeast infection ya te infection ya mathugumo bacteria. He infection tugira kwariria horo wayo haha na ya mbere ni TB. Murimu wa TB. TB ne nyitaga njira yo ciari. TB no nyite mwiri inhoya. Tigajuire hau nima ne nyitaga rwara. TB ne nyitaga rwara. Very note. No koro na TB ya nyungu yo ciari. Na wakora na TB ya nyungu yo ciari ri nyungu yo ni thia ithukite. O ati mutumia aranyita nda ni undu wa infection ino ya TB ri ndewa igatuika ndikithina mbere ni kuma. O anyita nda igathie igakinya mieri iganona ikauma. Iri menyeka ni TB ate na andu magethimagirwo gukorora. TB ni gukorora mwathani. TB ni koragwo ihithite muno na riu guthima kuguo riu hau ni tugithie the next step ri. Ni ate riu twagirwo ni gukorwo tugika mutumia to uyu ukoretwo akiuma nda. To wana hata kuona mutumia umite nda 5-6 na ndari mwana. Na mutumia ucio nako frustrated muno. Akeragwo ni cucu wao. Gutuika ati tondu ni ahikire murimo uria na turagirwo no kuhikana kwagirwo no na ni TB. Riu mutumia to cio ri ni agirwo no guka gukiona ndagitari ni wagiuke ndimuone mandagitari ma Ngai nene maingi no agithi ha ndagitari uria wi hakuhi nake. Na ndagitari akimuona ri kindu kia mbere magikaraga thi tuikara thi nawe guhunge mahuri ndu andu muga ndagitari meciuria nyingi muno ta na borithi no riu mahuri ma ndara kuhunga ri niguo menye haswa ri thina ugikowe mwena kana mwena uria kuhunga mahuri mau twetana na kimonimoni gitu history taking. Yes. Niguikara nawe thi twarie kuma haria wajirire miaka yaku haria nda ya mbere yaumeire kana wana corona infection kana wana covid kana heud wana ekirwo details icio ciothe ri ndagitari ni agucioya na acioya riu ni agucoka akimenye ndaciuma ciina mieri iganona ciumaga ni undu wa thina uyu wana corona thina wa thyroid etagwo atia goita maundu ta mau uguo wana riu wakihungwo mahuri ni ndagitari ni agucoka amenye ni ithimi iriko agugwikira oguo twakorwo twauga maundu ni maingi mangikorwo mutumia ndekiuma ri noguo ona ithimi igukorwo cie nyingi. Ndagitari ona ni agirwo no gukorwo agithima hormones cia thyroid ri ni aguthima hormones cia thyroid. Oko ni akuona ni aguthima hormones cia nyamwe no twitira ino iria itagwo prolactin ri ni aguthima hormone ya prolactin. Ogo ni areciriria no korwo na thina wa polycystic ovarian syndrome ri he hormones aguthima especially mo yetagwo anti-mullerian hormone na aguthima icio. Ringi na ringi ndagitari no akwire athime nyamu yetagwo hormonal profile korora estrogen yaku progesterone yaku follicle stimulating icio ciothe ni ahata guthima niguo akimenye haria ciri. Ni ukihurwo mbica mbica ino urahurwo specifically ya korora indo igire ni akorora uterus yaku uria hiana kana ina fibroids kana ina indo icio tureta adenomyosis kana ina wathe o wothe ita ucio wathe ucio wa miumbire ni akohota kuhura mbica na ni akukwira mbica ni gutwirira ovaries ciaku ri cihiana atia kana ciena wathe o wothe kana no ikorwo na thina ucio tureta polycystic ovarian syndrome ndagitari ni akuhura mbica na ni akohota kumenya. Uterus ni kagirwo kamera ri kaingi ugekirwo ga kamera na ku thiini wa njira yo ciari niguo ngothi ya na thiini ya nyungu yo ciari ri irorwo uria hiana niguo haria rumu iria mwana aikaraga ri ionekane kana ina wathe o wothe kana ina kiruthingo kiu tureta septum kana ina abnormality o yothe ya miciarire kana ina nyumu twetaga polyps
kana hena fibroids ci ku rumu-inĩ ya mwana, maũndũ mau mothe wekĩrwo gakamera rĩ ngakuonania. He ithimi ingĩ cia thakame ta ruta icio twetaga antiphospholipids, nĩ gũthimwo icio, nĩ gũthimwo thakame yaku ũrĩa ĩmataga, nĩguo ndagĩtarĩ akĩhota kũmenya kana nĩ ũhũthũ akorwo nĩ thakame yaku ĩramatĩra harĩa tauga, na ndagĩtarĩ nĩ akũhota gũgĩka ithimi icio ciothe na thĩna waku nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyeka nĩguo ũyũ. Rĩu thĩna waku wamenyeka rĩ, nĩ twakorwo tuga ũhoro wa chromosomes, ndagĩtarĩ nĩ agũgũtũma laboratory ũthimwo chromosomes ciaku. Nĩ wega mũngĩthimwo we na mũthuri waku ũhoro wa chromosomes, hatigakorwo nĩ either we wĩna chromosomes ciaku ciĩna gathĩna kana nĩ cia mũthuri ciĩna gathĩna. Na angĩkorwo nĩ chromosomes ici ciĩna gathĩna rĩ, rĩu hau nĩ mũndũ nĩ akeragwo chromosomes ciaku rĩ cihiana ũũ, chromosomes cia mũthuri rĩ cihiana ũũ, na haha nĩho thĩna ũrĩ. Ka mũico rĩ, mũtumia wona agĩa nda rĩ, hĩndĩ ĩyo nda ĩrĩ o nini rĩ, he kĩndũ twĩtaga chorionic villus sampling. Na chorionic villus sampling rĩ nĩ kũruta kapiece o kanini harĩa njogu ĩrethondekera rĩ, ũgakunya kanyamũ kanini, mwana ona ndamenyaga atĩ nĩ hakunywo, kanyama kau kanini karutwo rĩ gagathiĩ nako gagathimwo chromosomes iria cirĩ cia mwana. Mwana ũyũ ona atarĩ areform rĩ, hagakĩrutwo kanyama kau ũguo nako gagathiĩ gagathondekwo chromosomes ciako ikarorwo. Ongorwo ti ũguo rĩ, he kĩndũ twĩtaga IVF. Aya twanarĩria ũhoro wa IVF haha ũguo, nĩ ĩrĩa twĩtaga test tube babies andũ aingĩ mangĩkiuga. Thikũ ici kamũira IVF ĩgĩkĩtwo rĩ, nĩ itumbĩ rĩoyagwo na mbegũ ya mũthuri ĩkoyo ikarindwo handũ hamwe. Kamũira cirindĩtwo rĩ, itumbĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩthometwo na mbegũ ici nĩ gũkorwo ithometwo, nĩguo ongorwo itumbĩ rĩna thĩna rĩ, hatirĩ bata wa gũcirinda. Ongorwo mbegũ ici ciĩna thĩna rĩ, ikamenyeka hatirĩ bata wa gũcitũmĩra. Ũguo tekinoronjĩ nĩ nyingĩ ĩrĩa twĩnayo currently, na maũndũ maya ti magũthiĩ India, maya nĩ gũkũ Kenya, nĩ gũkũ Nairobi, mothe wana meko. Tũrabatara gũthiĩ Singapore. Nĩ gũkũ. Rĩu ũgakĩmenyeka na thĩna waku, ongorwo nĩ thĩna ũngĩkĩhota kũrigitwo rĩ, ũkarigitwo. Ongorwo thĩna nĩ mbegũ cia mũthuri rĩ, rĩu hau ũguo andũ nĩ magĩikaraga thĩ magĩkwo kĩndũ gĩtagwo counseling. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo mũthuri mbegũ ciake nĩcio ciĩna thĩna, no ona mwatũra mũgeragia tondũ mbegũ cia mũthuri ciĩna thĩna, kĩrĩa gĩothe mũrĩthondeka kĩrĩkorwo na gathĩna. Rĩu hau nĩho andĩkara andũ magĩkwo counseling, mũkarĩrio either mũtumia agetherwo mbegũ ingĩ cia gathemba na kũrĩa tũkinyĩte na mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka mbegũ icio nĩ irĩgĩthondekagwo harĩa chromosome ĩyo ĩkuoneka ĩna gathĩna rĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka gathĩna kau nĩ karĩthiagwo gatuĩka patched up, gakĩhũrwo kĩraka, ongorwo nĩ handũ hakumicĩte hakongererwo hagatumĩrĩrwo na maica magathiĩ na mbere. No ũcio rĩu ti ũndũ tũngĩhota gwĩka thaa ici, no hena dalili mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, chromosomes icio nĩ irĩthiaga igekwo repair. Na tondũ nĩ waigana no wega gũkĩũria tondũ tũtikĩũĩ nĩkĩo kire gũtwatha na gũtũnora rĩ, uga cia mũthuri cingĩthũka no kũgĩe na magagĩtuĩka cancelled na igagethwo. Nĩ kũrĩ bank cia sperms. Nĩ kũrĩ bank cia sperms. Kũrĩ nyamũ twĩtaga sperm bank gũkũ Kenya na gũkũ Nairobi. We have a few centers gũkũ ũguo. Ici nĩ centers mũndũ athiaga akaruta mbegũ ciake akaheana nĩguo ingĩteithĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo na thĩna, ũrĩa ũngĩ-donate thakame. Exactly, ũrĩa ũngĩ-donate thakame rĩ, rĩu ũgakĩ-donate mbegũ ciaku. Na rĩu haha ũgakĩmenya nĩ ciana ũra-donate, ũguo mĩaka ĩngĩ ĩgoka nĩ ũgakorwo na nĩ free, nĩ ũkũringana na
tondu kuria athuri ingi makona thina ucio wa mbegu cia igakorwo itikinyanĩire, especially angĩkorwo mũthuri ũyũ ena mĩrimũ, angĩkorwo rĩngĩ ta for example mũrimũ wa mũkingo nĩ ũthũkagia mbegu, kana mĩrimũ ya cancer, rĩngĩ ena ndawa aratũmĩra cia cancer, ũgakora mbegu ici araruta nĩ thũku, nĩ itikinyanĩire, ciĩna kĩndũ twĩtaga cheration, chromosomes iria nĩ irenyũkanga, igakorwo he gĩpici gĩtarĩ ho, nĩ gũcarĩkanga kĩndũ ta kĩu ũguo, nĩ ũndũ wa either ndawa aratũmĩra kana nĩ ũndũ wa mũrimũ enaguo. Exactly. Wow. Tũgũkinyia kũ? Ngwĩciria no tũkinyie hau. Yes. No angĩkorwo rĩngĩ hena mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria, rĩngĩ no akĩcokie kĩringanĩte na ndereti ĩno tukiuma nayo. Ndiyo kana ĩno nĩ iratwarana na ndereti Muthoni ata aka Baby Top uliza what causes blood clot kwa mguu ata akiwa paged. Kiu nĩ kĩũria kĩega. Kũrĩa atumia manyitagwo nĩ thĩna wa thakame kũmatĩra magũrũ-inĩ, especially hĩndĩ ĩno makuĩte nda. Mũtumia arĩkia kuoha nda-rĩ, he maũndũ magarũrũkaga. Hormones ciake nĩ icenjagia, na ũrĩa thakame ĩracera mĩkiha-inĩ-rĩ, nayo nĩ icenjagia. He hormone ĩho twakorwo tweta progestin, na hormone ĩno ya progesterone, hormone ĩno ya progesterone-rĩ nĩ ĩtũmaga mĩkiha ya thakame ĩhiane ta ĩkũregera. Yaregera-rĩ ĩka dilate, tondũ rĩu ndĩ na tension ya kũigana. Na ĩkorwo mĩkiha ĩyo yatuĩka dilated nĩ ya magũrũ-rĩ, nĩwona thakame nĩ kũhiana ta ĩraikara kahinda kanene nene mĩkiha-inĩ ĩyo, kĩndũ twĩtaga pooling. Na hormones ici cia mũtumia ohete nda-rĩ nĩ ciongagĩrĩra kĩmweke kĩa mũtumia thakame yake kũmata. Manyita ũguo agĩkorwo already mĩkiha nĩ yaimba, ti kũimba nĩ kũ expand, tondũ nĩ yaregera, thakame ĩyo nĩ yatuĩka nĩ ĩra pool, nĩ ĩraikara hau kahinda kanene, na already hormones ici nĩ ira promote ũrĩa thakame ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tirĩ. Ũgakora mũtumia ũcio ena kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo agĩkorwo thakame yake ĩkĩmatĩra mĩkiha-inĩ ya magũrũ. Nĩ kĩndũ twĩtaga deep venous thrombosis. Deep nĩ kuga thĩiniĩ mũno, thĩiniĩ, mĩkiha ya thĩiniĩ, tondũ ĩrĩa mĩtungu ya thĩiniĩ. Exactly. Ĩrĩa mĩnene nĩ mĩkiha mĩnene. Mũtumia andũ makoragwo na mĩkiha ya thakame maita merĩ, ĩno ya gũcokia thakame ngoro. Hena superficial veins. Superficial veins nĩcio itũmaga tumbaraga atumia aingĩ mũno gũkorwo na tũnyamũ twĩtagwo varicose. Ũkona mĩkiha ya thakame ya gũkũ ngothi-inĩ nĩ ĩrahiana kuonekana. Ĩyo nĩ superficial veins. He mĩkiha ĩngĩ ĩkorwo na kũu thĩiniĩ, nyama-inĩ na kũu thĩiniĩ, nayo nĩyo ĩkorwo ĩkĩreha thĩna ũcio wa thakame kũmata. Nĩ waiga kwĩna sperm donation, atumia nĩ matumbĩ mangĩkorwo me mathũku nao mekagwo atĩa? Ona ovum donation no ikoragwo kuo. O ũrĩa kwĩna sperm donation-rĩ, noguo ovum nĩ matumbĩ. Ovum nĩ itumbĩ. Ũguo nĩ wonaga mũtumia rĩngĩ na rĩngĩ nĩ aruta matumbĩ. For example, mũtumia nĩ athiĩ gwĩkwo IVF, ĩno ĩtũreta test tube babies. Athiĩ gwĩkwo IVF-rĩ, tondũ no mũhaka arĩkĩrutwo matumbĩ maya-rĩ nĩguo makĩrindwo na mbegũ-rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ arutaga matumbĩ maingĩ kũrĩ ũrĩa agũbangĩire, agakorwo na matumbĩ excess. No matumbĩ maya me excess-rĩ nĩ make. Rĩu aheagwo options ithatũ. Mathũkio. Option ya mbere nĩ mateo. Option ya kerĩ, maigwo-ĩ akamatũmĩra hĩndĩ ĩngĩ. Option ya gatatũ, aheane. Rĩu angĩkorwo nĩ option ĩyo ya gatatũ ya kũheana-rĩ, rĩu ĩyo nĩ makĩigagwo nĩguo mũtumia ũngĩ angĩgoka akorwo nake ndarĩ na matumbĩ-rĩ, nĩ akaheo matumbĩ mau. Iko shida iko shida, no nĩ wega tondũ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩhiana-rĩ nĩ ĩrahotithia andũ gũkorwo rĩu hii mashida inaweza kutatuliwa.
Ngai atoteithie tuhe namba cia thimu mundu ngenda guka kuria clinic mundu ngenda kugia na more information mundu takota kuria kiuria na ni undu wa ithaa ciuria ni tugukorwo na muthenya wa gucokia all the questions. Yes, riu mundu ngikienda kunyitana thimu ri thimu yakwa ya office ni 0706 66 62 00 0706 66 62 00 kune kore landline 020 250 90 64 020 250 90 64. Exactly. Mundu renda gwitwara na maguru ta BBT uria ungienda kuka ri sorry tukoragwo Parklands farafara itagwo Sivachi Road. Njiraga andu Sivachi Road makandora maka kune nako kune Kenya ni MP Share wona thibitari ya MP Share iyo thibitari Sivachi Road riu ithuĩ tukorwo tung'ethanĩire kĩhingo gĩa kũingĩra casualty ya thibitari ya MP Share nyũmba iho ĩtagwo Lumen Square. Lumen Square ni kiplaza kĩihũrĩte mandagĩtarĩ Doctors Plaza ni ta Doctors Plaza kĩndũ ta kĩu riu woka kuo uo uke ngorofa ya gatatu office number 302 nito kwamukira. Thank you. Asante sana. 302 na waingira hau 301 ungiura ni ukutoro ni Sarume Kenyita Ucio ni dentist agagutwara haria 302. Exactly. Thank you so much. Asante sana. God bless you. You too. Shure ni tugacokia next time kuri andu marauga do you pay for eggs freezing ni ugatwira icio ni tukaria ciothe hindi ege. God bless you so much daktari. Asante. Right, tugucokereria na podcast ya Muthoni. Toka one nduke haha. Ai nyita kirindo no toka one. Ai we niki kari kiona. Rora haha ndo taine mukamo. Ng'ombe ya ciringi 19 uruona uguo. Ciringi 19 ng'ombe we. Ciringi 19 ng'ombe no. Ndamigura Soko Faster 19 bob ya grade. One oguo niguo andu marakena guku gwa Soko Faster. Thĩinĩ wa Soko Faster ni uragura nduthi, smart TV, smartphone, cooker, itagiria mai na ng'ombe ya grade ona kana machine ya car wash. Na thogora niwe ureyamurira we mwene. Maundu ni very simple. Hihinya *577# ucagure kiria ukwenda, ucoke wikire thogora wa thĩ mũno uria ukwenda kugura. O ringi hihinya *577#. Gĩkĩ kĩmera gĩa kũhanda na ithuĩ twĩna tupande arĩmi guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũtanya magetha maingĩ ona magetha mega. Wĩgwatĩra bataraitha ya kĩrathi kĩa igũrũ kuma mũhuko wa kiro 1 nginyagia kiro 50 ona kana nduka cito ciothe 300 guothe bũrũri-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa app ya Tupande. Ĩno ndeto njega wona waingĩra thĩinĩ wa rũni rwa Tupande mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkegwatĩra insurance ya Tupande mũtekũrĩhio ona kĩ. Hinya *689# ucoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ona kana ũhũre namba ĩno 0800723355. Tupande, empowering farmers, growing futures. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresher cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707-595676 kana ũtũcerere kampazi-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ Meme FM ugetia tugakunengereria. Promise me son not to do the things I've done. Kameme Country. Let's go out in a blaze of glory. Unaona umeonwa anakwambianga najaribu kujikuna hapa. Ujajikuna, unaambiwa ate Gathemba wacha kufanyia tabia mbaya. Gathemba wacha tabia mbaya, unafanyia msoka ulimi aje. Nimekuona Caroline Muthoni. Mjana Caroline. Ulikuwa unafanya amekufanyia nini Muthoni juu umekoka uwezi danganyana? Hata hakuwa hapo. Palikuwa tuna una adabu. Nilikuwa najifanya hivi. Watu sio wajinga. Unaona hapa next.
Unaona hapa. Unaona hii iko hapa. Hii ni Meru. Unaona ukipiga kona kuna kwa na Mayan Masai. Ni wa Masai. Ukifika hapo Modern Furniture marato irate tugicokereria. Modern Furniture ino ni kabuni imwe hotanire gwakinya ne guthondeka iti. Na majorua magotuturira cieta wa ibela no ese ibela na menza na na dining tables na furniture sonze na mikondolo na mikondolo niyo malalugo mararugoririe mikondoro mararugoriretwo Premium Pacific Mattresses. Modern Furniture ndari na ithako. Yes, okirite gukira na mattress iretwo ndari akoma au mori abi muto acho ndari akoma agakwara yoro wa madongi ugate ate ndathura gaitanda agacuka ndarogerire sasa ndari acuka mwana ucio ruta wira 24/7 mwanake mwega muno gwetwo murage wa nyumba ino ito ya murima. Yes, riu ndakire na orthopedic posturepedic mattresses, new bell mattresses, macoka magigirira duvet, bed sheets, duvet covers na pillows. Magacoka makugemeria showroom ino iharia Kibo barabara-ini ya Thika Super Highway haria thutha wa Nibs College. Arafu rukori ya Nyeri matikoragwo haria scooter ni ndahona barabara-ini ya Nyeri Karatina Highway makao mangethenire na Rubis. Showroom hinguragwo o muthenya witikie ni mokiraga tene 8 am makoragwo mathambitie kuu guothe makahinga thaa imwe cia utuku. Namba ya thimu ya Modern Furniture Pacific heane no huthu kwa murage 0716 33 55 again 0716 33 55 ino ni namba kana wingire rurenda-ini rwao www.modernfurniturepacificlimited.com. Righty. Na nĩmarahotora kwĩhingũra nduka cia Muto. Very soon nĩtũgũkũhingũrĩra nduka ta inya at the same day. Yes. Mombasa Road, I think Thika Road, niko igwa ndiraiguira uguo ngaigua uguo tunyoni tukiuga so go brother Modern Furniture Murage Modern Furniture muthodũretwo ndogo gĩtawa rauga hiyo ndio roho ndio very fast we hawuri ona mundu ta mundu gwitwo Tajora Mwagikomba for example kiuma gikomba urutite wira wathi waikara handu haria thi ni kuri uraria tigirira ni wetia soda wa Coke tondu Coke ni roka wega muno with meals ukaharukio kaigua wega na nikio Coke marakura anytime anywhere is Coca-Cola time. Wanguo ni kona wedding sato shone miliki unataka nguo inakaje sweetie miliki space. Hebu tuambie tukuplug tutakuplug hata kapagala tutakuplug renti tutakuplug kila kitu sisi. Mimi nitakusaidia na jamaa anaitwa Jakufu wa Moline. Roho ndio hiyo. Unataka lashes tutakuplug Anita. Nataka makuta tutakuplug Awesome Nails. Kuna demo anaitwa Jane Wang anakuwa na kuru pia ni plug anaweza kushonea. Haya. Piga register tukienda leo. Register team Shanjamoka Heroes Wednesday register. Number 1 Juliet Joyous kuka PC. Tanifungue tuendanisha na wewe ndio ukihema ninachukulia. It's been a minute since nisome register. Sawa wewe ama utaanza. Anza alafu wewe ukihema mimi nichukue. Acha Modhoni aanze. Chukua hiyo mic 3. Muthoni wa digital ndugikarire kire uguo tanginya utakwaria sweetie ndo thiko tumura kanwa kore hatire ndugieka uguo no ni roka ha ni uratuhera podcast reke gugarurire ni asa ando hena situation asa de hega tigara lao reke mone scarf Gani aragire totikinyete toro ndagwetiria kuma kure zucchini na tuonire Friday ukiorate giuga ndikagerio handu ndatumagwo yo tukende tuone takwendia fia nĩ tũraona ti kũgũra tondũ nĩ ma nĩ fia nĩ twega no nginya kũrere tũtũ nĩgetha ũgathoma register
Nidana modo gwetwa Juliet Joyas, Guka PC, Mwagi Ben wa Kamera, Mary Leon, Suwa Kuria Komo, Governor Martin Jero, Kahunya Joyce wa Mete Ambulance Operator, Joan Jeff Joro, Karanja Blackie, Kasabuni Simon, Peace Love and Unity, Jega, K-Smart, Shiroa Kubwa Seeds, Nelly Junge, na Sabina Kajeri, na Triple M Muraya. Dena bato edi? Oh. John Muhoni, Nancy, Sami Nako, Roda, Hambo Mudia, Mwarewage Shoke, Goge Mechanic, Mam Girls, Mosewa Elegant Kozis, Cecil Wageshi, Gracie Wanaivasha, Celine, Wairimo Karaja, Borowa Pipeline, Maina Fudiwa Jeans, Wagashoni, Borowa Deya, Catherine wa Joguna, Lucy Guju, Shegega Thogo, Kamite wa Naikuru, Alice Favored, Roja Wanyama, Mustafa wa Garadiga, Esther Margaret Kuria, MC Dagetare Muthe Kegunya, Shiara Magi Muini Kafatia, Esther France, Kaniaru, Dr. Hook Gashuga, Liz Mazeras wa Mushosho 2020, Olive Kefas, Peter wa Gashosho Kegumo, Virginia Karatina, Monica Mamswini, Nancy wa Geshi, Mere Ano Waithera, kana Miriano Waithera, Miriam Kariuki, Zaki Muigai, Fenganga, Mwaniki wa Dania, Kandi wa Kifishoi, An wa Garihambo, others. Number 67. Number 67 ni kuongelea wagereire usio. Nashaka jasi. Oh, dogale. Tudieta. No mutlahe tu maito. This is why you give me that this liquid sparkling. You should not get your like 3 or 4 bottles. Thank you. Goya mama. Milka Sara Dongo, Joyce Kefoi, Blessed Shiro, Gashira Francis, Mary Masharia, Masi Jerry, Kemodo Lefty, Lydia Charles, Judy Jerry Ruth, Kamau Liz Kamau, Magiwari Well, Paul Irogo Mushiri, Hannah, Shiro Bliss, Kahodwa Chapo, Mwagiwa Timothy, John Mugwero, Elijah Gare, Irene Janja, Samiwa Karura, Eva Tabitha, Kana Eva Tabitha, Jose Arts, Waboi Menya, Jackie Kamoiro, Jerry Wanya Mete Jack, Jeff Mwagi, Shamim Lucy, Shegewa Cookies, Lydia Mwangi, Onaniho, Chef Gademba, Mlima Queen, na Shege Jesse Silva Miss. Ruhendo yagiorero ati uthome ugi smile tondu ni urama confuse na he to maundu twiraga hoini Rasa oditare guo Nigio mamukire ndari Tinde toroiga Rasa oditare to kumenyithio Is a ground Ewaga marashara ni rona Aliza Kish Shege wa Silver Mist Wajiru wa waya Nimo kumenyithia cia register Utiri andwera Ni aya andwera rumurona ni ngwiraga turacokereria na podcast tuheagwo ni Wana Digital. Yes. Riu tuhecie KPLC nigetha tucokererie no ndiri kugarura camera Don't worry. Ndidakunengera ciuria hau no tutinarora for sure. Yeah. Wena madona thoma Walai Ndamugiria Ewe umakerido Cannot be trusted Ndamugiria Ma for sure sijaona na ndinaga cio nani kare kuhita ndiramuonire mugithie kundu mugithie turathi kwa Zebu Beauty College Saiwe ha watu wametuambulia akikabeba bali heavy acha moto akata atira ke turekire tuhesa rodi rete ya ndiri ndari naisi Nere ne manyo ne akuharurukia icio no ni mucere rari naguo mucere ndahirwo ni tabitha wa ndio tabitha ndagia mucere abotige ngurie muthoni nie ndi muguri mucere na mutu ndi murugi ninajua tofauti ya mchere na kitu kingine inayokuwa ina kwa gari ona itumbire ngihetoka uguo ni ukumenya ugikoragwo uguo iriko kaigwa kiu ni gitunguru mucio ucio ni mari ya thamaki no ni decia ni tondu ni araumite riu Murang'a no tumuhere o arakomete ngari-ini aca riu no korwo ringira na mucere muingĩ rokaga kineanaga riu maybe urakorwo riu
acoka riu arahinga mirango ya ngari iragia na no ne pure pishori very pure pishori rano ga pishori agero ya kinyora onugira na ore ndanugirira ngari ri tigo ngari era Musere ocio niguo ona ndithari no ne kuruta koguo na thaici no guo uri oho ona wathi thaici kuigua eke no tigo heu anyway the pure pishori Kenya Power maraiga atia twitheme turi anime Kenya Power maraiga atiriri maundu ni maingi makoraga andu a Ngai uguo mugethema turi anime ndugetikira mundu oke hau hanyu akuhenia atia anga nime gugukombora mugondo ucio mekire anga transformer ngo maikie kindu Kenya Power ndegeragira njira icio gutire mundu woka gwaku akugwitia mbeca gwikira reconnection Kenya Power mena njira ciao na ne simple 888 iyo ni yakuriha bills 8880 ni yakugura tokens no gikorwo he hakuja ni hoka mundu nona tataramu itikio na hanini wa muitia kibande giake oyo hinya star 977 hash ushagure option ya jua for sure okoro ti Kenya Power eguthie tanda utajua ni mkora turacokereria na podcast ya Kairitu gegwitwo Musoni wa digital kuja bila moni maumivu makali ya kichwa jino mgongo mwili kuuma wakati wa mwezi yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku kwa maumivu makali kama haya jaribu Panadol Extra teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 nĩ thaa thita na ndagĩka 57 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wigira ithabu-inĩ rĩa kwehotanĩra 50,000 Kenyan shillings trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March family holiday ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB for people for better mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Muthoni wa digital tuterefeni wewe iguru riu undu kugaga yes no me ndungiiga kamera mwena ucio mwena niguo kwena host ocito we ni gututhoma ugatwira we uria ciuria kitu tugucokia na wa online ri nyabe nguje kigoti Ndeigwa mukiuga atiriri kathukite ma uratufuatira kinya turari cia live ndamiragireria JK aka ndiramionire ndainuka uramirora ndainya uraigwa tukiuga atia ndeigwa mukiuga atiriri ati mungi date ni urajiraga ndauga imeenda finally mudhuku ndoga hichana nasikia hiyo ndeigwa mukiuga ati uria mugi the fact that ginya ni mureciragiria uria mungiikarania ndirona ni mubati muno ni uyu urajirie ndirona gathemba kena gathemba ona muthoni ndirona horo cio ndundu na muraka Nĩ ngũmũria nĩgathe ũranjire itherũ rĩu na nĩ matũraga na station na nĩ waiguĩte Mansaimo augĩte nĩ aramekũĩra kũmekũĩra amona hamwe auga nĩ aramekũĩra na nĩ ndĩranjia kũmekũĩra tondũ hĩndĩ cai ũngĩũka na andũ acio matinda tigoni makĩrĩa nyama na manyata kũrĩa Amoria kana Sharina moka chai wajia rĩ Stacy gona harũrũkia harĩ igũrũ na kara agĩkĩra chai flight mode iko shida na tena tu akikambia kwa kuruta wira
Ndita mutaalamu. Wa maundu ma thiini. Ndira ta menondo. Orona ne ha. Ndira kwa jeri no menya riu na mutira hitha. Urauga mwe live. Mwina makiri mandu. Ni uyu. Gathemba ni riroho ucio. Yes. Ona ndegwa ati tungithia andu kinyuiro ati ni ona gathanji guthakara na thita. Ona mora ne junior ni waiguo uyu akiuga kwaja mitambo-ini ati akinya tha ingete akona ndatwika very beautiful cienginyanirio no we mwaura wi hau ri tugarire taru nogo ingitu gutwa irigo ire mo biu ne gukinyira ri no yugaga atia ona tiriru Reu kwenda cio cigeretie cikauga tiriru no ni no hindi ndirageria Ndira kuonia Mere ndira kimutikira ihu ya kugucia Ni wata gukinyira Yoko tita hau kungengana Ginya home Abanda me mutu cio irigo You just evil Berethi Niyo kugeragia Choma yo kitu tamuhoro Niyo kugeragia No ageririe tuhoyoro Dio thikarite miaka 14 ona ko ni kana twagiaga ri Kagere na gibande riu Kagera thura Sifuna Kagera uga sisi ndio Sifuna No mora dale vita dale vita no asa dahirete ni ri I just appreciate and move on uratocio wakwa na wa kiruba uyu ona ndikihoyaga ndakanyua rio akirie tondu angikiria ri no achome agitua kuheana uhoro Nitokwajeria podcast turi arebi koguo imwe ngioka wega muno koguo riria murakunda ri kameka gicua ndarakiri ni etigagira machomere iyo mogetiga ni etigagira kaundu manjira mari atano Njogu Mwaura Gathaia nungi Kisinja na Gadere ito yathire kuria murimo muhia yes na Johnson ni wa marketing bogo maikaraga uguo makauga kaundu riria riu gakorwo riu mandakarithie ni ngakoiga akunda Mwana ciambia gucika mukauga ehererio mukari haweita asuzue tena ule huyo no igo mathabu macio mena nginya Gathaia achana nae niguo tugaga no ti andu oru ni andu ega tutiraiga ni oru ona no raigua makiuga ni ndi muru Maura asa no miaka itiria ngiko mutire mwakiria ri ni mari mwihoko no ni mari kamwihoko othe no de gone tidasia akasema uwanja Ndio Mwaura Ande ver kwenye watu kwa wale amekwenda ana timeru matire maratu na iri gore utithaka Mane marigo maria ma Uganda masamaga uru mwanake ni orarerio ni athuri mwanake timeru ni gukiritanga ana ni irigo ria muciarithanio ni irigo ria ikamba na gikuyu ni thiega reke twambe turugitha riu ni twajite podcast mamu nathira tutianjitie gatuke ni arehunjia aya ni turagiuka na podcast mwanake timeru muirigire ora wirigeire marigo mau gaturugitha tucoke wacha nioge nikuje acha nimalize kukura acha nioge nikuje kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. That William Ruto will serve one term, if indeed he is allowed to serve that one term. Tukire tunyitane tuthie mashinani twire andu aria me matura-ini uhoro uria uri wa ma. Tunda kumenya eko investigation ne yekitwo njega ure kwagirire ri niki giatumire anyitwo Thursday age gutwaro igoti-ini Friday. SHA ndiraruta wira uria kwagirire, biashara ni ciagwire. Huwezi lipia leseni duka ulipe ushuru kwa hiyo duka, mtu mwingine akuja afungue biashara yake mbele ya duka yako na kufunga hiyo duka. Oma weigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya Kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cio irio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja hamwe na gikundi kia MCAs ni morotete gavana wa kaunti yo Susan Kihika thutha wa kigina kiegie kugacirithia tabarĩra cia uthii wa na mbere na kiria kiheanagwo ni bengi ya thĩ nĩyo World Bank gukorwo gikunderete amu kiria kiaheanĩtwo hau kabere gitironekana uria giekire. Wambugu wa Githĩnji ni aratumenyithia riboti ĩno kuma Naivasha. Makiaria na andiki a mohoro matongoretio ni Seneta Tabitha Karanja maugite gukunderio gwa kigina gĩa kugacirithia tabarĩra ngũrani cia uthii wa na mbere mataũni-inĩ na kiria githukagĩrio ni bengi ya thĩ nĩyo World Bank gicũngĩrĩirio ni ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Naikuru kwaga wĩigĩrĩrĩki. The World Bank kuona atĩ mbeca iria maheanĩte last time itironekana ũrĩa ciĩkĩte na ironekana cina a lot of corruption na rĩu Naikuru ndĩnaheo mbeca icio cia World Bank. Na kaunti ta Turkana na Garissa na Kiambu icio nĩ irahotire gũcokia mathabu ma ũrĩa magĩrĩire na marahota kũheo mbeca ciao. Nĩ thoni atĩ ithuĩ Naikuru County wĩra itũ no corruption. Koguo Susan Kihika nĩ atũma nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa atongoretie gũkũ Naikuru. Andũ a Naikuru nĩ morirwo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũkorwo atĩ matikuona mbeca cia World Bank. Mwenini wa MCA wa wodi ya Naivasha East Stanley Karanja augĩte maabitha arĩa marũgamĩrĩire bodi ya mũthubarĩ wa kaunti ya Naikuru gũkorwo ĩtakinyanĩirie kĩro nĩkuo kũracũngĩrĩirie kĩgĩna kĩu gũkunderio. Ĩno taũni ĩno itũ ya Naikuru twamĩhete 282 million. Naivasha nĩ twamĩhete 255 million. Girigiri nĩ twamĩhete 133 million. No rĩu kĩrĩa gĩatũmakia nĩ kũigua atĩrĩrĩ, he mbia icio na nĩ cia tũhũ tũciĩtaga grant. Rĩu ũngĩra thĩinĩ wa Kusipuri nĩ tũragire mbia icio. Gavana andũ arĩa ekĩrĩte haha rĩ metio document matiarutire tondũ mbia ici nĩgetha World Bank ĩheane no nginya gũkorwo na board faction. Na board faction yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna staff qualified tondũ mũndũ nĩ andeithirie campaign na ndarĩ kĩndũ oĩ ona nĩ wa afford ndarĩ maratathi agekĩrwo thĩinĩ wake wa board. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Thuandani Mwangi Mũraya akiuga nĩ ũndũ wake hakuona kaunti ya Naikuru ĩkĩũrwo nĩ kĩgĩna kĩnene gĩa kũgacĩrithia tabarĩra cia uthii wa na mbere thengia wa maũritũ kĩhĩri marĩa magũmĩire taũni-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Kimani wa Matangi gavana arathondekire municipality 10 aheo 1.6 billion. Naikuru already to established municipality 4 na city rĩu Naikuru twaheo tu ciringi milioni 100 ya 33 turutithie wĩra. Gwĩ kũndũ gũtakoneka matawa, gwĩ kũndũ gũtakoneka drainage igĩthambio, gwĩ kũndũ gũtakoneka cabros. Ũguo niĩ ndĩrenda kũria thirikari angĩkorwo mũtirĩ rĩndĩ kũruta wĩra na andũ arĩa me wabici matirĩ rĩndĩ kũruta wĩra maetĩkĩre tu kuma wĩra-inĩ mareke andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra marute wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muigi Naivasha njĩtagwo Mbugu wa Githĩnji. Rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenha nĩ rũrugũrĩtie mathomo kũrĩ matereba igũrũ rĩgiĩ gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ ũkui wa mĩrigo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri Dogo Kundu Mutwapa Victor Kithome gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 98.5 harĩ igana kĩa atwarithia ngari ici nĩ gũtigĩrĩra ngari ciothe nĩ ciarũmĩrĩra mawatho maya. No na kũrĩ oro ũguo nĩ Kithome nĩ augĩte kũrĩ na ngari cia gũkua mĩrigo iragarara mawatho complying and being allowed to proceed.
Kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩhinyĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri kuonania wũigĩrĩrĩki rĩrĩa rũrathuthuria macira ma ekũĩrwo aciko ngũrani bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩu Charles Kanjama augĩte kĩama kĩu nĩ gĩgũkinyĩra ihoto cia ekũĩrwo arĩa moragĩtwo kana makanyamario marĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi, akiuga mũtaratara wa kĩhoto na watho no nginya ũthingatwo. Arĩtie ũũ rĩrĩ ciĩko cia andũ gũkua na njĩra ĩrĩ na kĩriga marĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi ithiĩte na mbere na kũhanĩka kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. LSK cannot afford to flag on what we have demonstrated we can do as a champion of rule of law as a benefit to the public interest. We can't afford to reduce on that one. We are going to do it. But I also want to have a law society of Kenya where it's not only the president who is seen in the police stations and in the court. A law society of Kenya where we empower our members, the leaders of our branches, our chapters, other lawyers associations. Kenya marathingatwo gũthiĩ na mbere na mũrũgamo wa gũkahamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ mũgambo wa Dominic Mũraya kana Domi ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mathira na ũrĩa ugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hatarĩ gũcoka na thutha. Domi arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũnyitanĩra na andũ a itũũra oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Joseph Muriuki ũrĩa ũĩkaine ta Gĩkuhĩ na ũrĩa ũrahurũkio ithaa-inĩ rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ihwagi wodi-inĩ ya Iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Na ithuĩ tũrĩ a kanitha tiga ũyũ wa Kathoreki, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a kanitha wa DCP nĩ mũĩ, na kanitha ũcio tũthomaga thaburi na icokia rĩkoragwo rĩrĩ one term. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩtwega kwĩyanĩrĩra. Ithuĩ kanitha witũ mũtongoria witũ etagwo Rigathĩ wa Gachagua na twathoma thaburi icokia ritũ tũcokagia atĩa? Seneta ndĩrenda ũigue wega nĩgetha ũcokie atĩ seneta tũcokagia atĩa? Teithĩrĩria seneta atĩ mamũria ndakena nĩ kuona seneta witũ ndũ wega na nĩ tũmwendete nĩ mũthuri twendete mũno. Seneta acererwo ona ndagĩka igĩrĩ maya Ngai seneta tondũ wĩ mũrero nĩ ũcio we korwo nĩ wakora Father Kagũnda akĩhunjia ma no ũngĩahonoka ũmũthĩ na ũingĩre kanitha witũ wa one term. Tondũ seneta Father Kagũnda atwĩra atĩ ũhoro wa caitani acokacokio kĩ na kanitha witũ wa DCP ithuĩ ona tũhutha ithuĩ wĩra witũ nĩ gũcambia caitani kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Ũtaguo twĩkaga na seneta witũ tondũ tũkwendete na tũkwendete biũ caitani agĩcambio wewe harĩ handũ harĩkũ na riboti ĩyo ya kuma Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 8 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwomen thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism,
barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Andũ aitũ, mũthenya nĩ mũkinyu. Mweri 28 February, Username Properties nĩ maragwĩtĩra a title issuance ceremony kũrĩa The Delight Nakuru along Nakuru Eldoret Highway. Oka wĩyoere title yaku. Kĩrĩko nĩ thirĩ. Harĩ we ũtagũrĩte nĩ magagũtwara for a mega site visit kũrĩa magakorwo magĩkuonia buroti iria itigarĩte. Nĩ magagũtwara kuma Nairobi na gũgũcokia tũhũ. Ndũgetĩkĩre gũkombora rĩngĩ. Wĩgĩra na haku. Wĩyandĩkithie o rĩu ndũkahetũkwo nĩ kamweke gaka. Ofa nĩ nginya 26 February. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ nĩcio 0725 00022 kana wandĩke kiugo Nakuru kũrĩ 20321. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, na bado tunagrow. Mũrĩmi wa mahiũ Kenagro nĩ tũgwĩciragia mũno na rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna ma ngothi, iria kũnyiha na mwĩrĩ wa mahiũ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ngũkũma, iroboto na ngi. Kenagro Suppliers Limited nĩ kũreheire dawa ĩretwo Tick Deep. Nĩ dawa ya kũraga ngũkũma, nguha na thuya na ihuhagĩrwo mahiũ-inĩ maku ma ng'ombe o ũndũ ũmwe na kũrĩa irakoma. Hũthĩra Tick Deep mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Tick Deep ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria hũra 0708736155. Ndũgathĩnio nĩ ngũha rĩngĩ. Hũthĩra Tick Deep, gĩboko kĩa ngũha na tũnyamũ tuothe tũrĩa tũgũmagĩra mahiũ maku ma ng'ombe kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ũngĩeterera nĩkĩ? Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke na ruo ya kinya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruo ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Right on mitambo-inĩ ya Kameme Kamwe ngino tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka na ithaa rĩa mũico tũkĩinĩkĩrĩria, and I'm telling you it's getting sweeter, it's getting better. Na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega mũno, nĩ ithaa tũgũkorwo twĩna podcast, na ithaa tũgũcoka tũkorwo na Reverend Beth Wachege nĩgetha akorwo agĩtũhe irio cia kĩroho na agĩtũrehera ngeithi kuma gwa Samira Mobiles wa Samila Mobiles Limited. No mbere yo nene no gũkũririkania 1212 ndeto ĩgiĩ Coca-Cola. Gamithio ati Coca-Cola no marathi na mbere na gũtũririkania anytime you getting a meal, hingo ciothe wakinya nĩ ithaa rĩa lunch time, break time, handũ hothe wakinyĩrĩrwo nĩ kũrũmora kĩndũ ũgatigĩrĩra atĩ nĩ waharũrũkia na soda wa Coca-Cola. Ũyũ nĩ soda mwega mũno wĩna mũcamo mwega, cukari waku ũkaigua nĩ wambata hapo very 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 fast. Ũguo anytime meal time ũgatigĩrĩra atĩ wĩna soda waku wa Coca-Cola. Na mũthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na gũtuga kuhitukira gũkũ gwa Coca-Cola. Ũrabatara gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kuhitukira 20014 ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hingĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na unasikia raha ndani ya roho, tondũ Coca-Cola marenda gũgũtuga we magotuge na a meal voucher na macoke makunengererie pack ya soda wa Coca-Cola kuma gũkũ gwa Kameme Kamwe. Peter Kibe, thank you. At the camera angle is better. Good work Msowa Digital. Lucita Tripeg, asante sana. Ndona mudo wetu Kenya Farmfort aka online na udeda gũkũhe ndeto cia Korea Jordan College of
of Technology. Aya nä maramenyithia atä mena March intake. Ũguo angĩkorwo hau wĩ mũrutwo ũrarĩkirie thukuru na wenda gwĩka kothi cia ũrigitani ta nursing, kothi ciothe ciĩgiĩ ũrigitari, Jordan College meha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na ũgĩ mũkinyanĩru nĩgetha ũhote kũhũrana na thoko ya mawĩra, nĩgetha wona waingĩra kũrĩa waruta tu certificate ũguo kana diploma atĩ niĩ nĩ thomeire kũrĩa Jordan College of Technology, ũkaingĩra wĩra hau hau. Gũkũ nĩ gũthomera certified nurse assistant, caregiver, mortuary science, perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, dental surgery assistance, biomedical engineering, science laboratory, medical catering, nutrition and diabetics, healthcare support, paramedics, wound management na kothi nyingĩ. Jordan College of Technology na mahĩtũkĩtio nĩ Kenya Health Professionals Oversight Authority nĩyo KHPOA. Makainta na thibitarĩ itiganĩte nĩ ũndũ wa clinical rotations ona ho gũteithĩrĩria arutwo gũkiona attachment. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Namba ya thimũ ya Jordan College of Technology nĩ 0723 111 0723 111. Ona wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa March intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. No wĩkinyie kũrĩa Thika, makoragwo Thika town harĩa Jordan Towers. Jordan College of Technology Thika, the best technical and medical institutions in Kenya. Ũguo wĩyandĩkithie nĩgetha ũkorwo okay. Nĩguo wandĩka haha tata. So gĩthomera ũndũ na mũndũ gwĩtwo Thungo Margaret ati unakaa Manyari. Aki watu wanafanananga tunafanana. Watu wanasemaga tunafanana sana na yeye. Na by the way tutumete mwena omwe. Ndio na mũndũ gwĩtwo Pastor Jona Mwage Koba, thank you very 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 much. Boya Jakufu wa Moline tugĩtagĩrĩra so nĩgetha tukorwo tukĩgira thĩinĩ wa nĩ harĩria na podcast. Tunaichapa 1212 wa Maragi wa Njohi, thengio mũno na tutirĩ na wĩikaria. Kana gaka tariki 26 mwaka ũyũ Kameme FM na Farmhold Ventures tukarahũkĩra Ruiru Town Doctors Plaza nĩ ũkeyumĩria tũnyitanĩre na Farmhold Ventures. Kambuni ĩkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7, magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ. Marĩ na plot cia 50 by 100 Tulivu Gardens Ebu iria cirĩ na ready title deeds na no makũreheire discount ingĩ mwaki plot-inĩ ciao. Nĩ ũkeyumĩria nĩ kana gaka rũcinĩ tukĩarahũka na Gatonyo wa Mbogo Men na MC Coconut Ruiru Doctors Plaza tunyitanĩire na Farmhold Ventures Limited. Geitheka wa Kevini ndĩ mwega biũ wa mũturi. Waru ici ciaku ciagĩrĩte ma karĩ kĩkĩ ũrahũthĩra to kũhanda wega ma na kũrĩmĩra wega. Maũndũ maya ma ũrĩmi-rĩ ũmenyagĩra kũ? Kotaiguĩte ciĩgiĩ Tupande mena fertilizer cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbegũ ũhetũkie o hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi, na no mũthondeke gĩkundi kĩa andũ 5 ona makĩria mũkombero indo cia ũrĩmi. Ingĩmuona kũ na ingĩandĩkithia atĩa? Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande nyitania na Man Simon na Kata. Oho-inĩ tukĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kenya Power marakũmenyithia atĩ ndũgetikĩre kũnyarirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ amu gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ bataraga mũtaratara hatarĩ shortcut. Kũmenya maingĩ megiĩ Kenya Power ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kenya Power, pamoja twang'aa. Kameme kayuka mũingĩ, eithuĩ aya hakuhĩ nawe. Mahinda mothe twĩ nawe, bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie tũhũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment, our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Right, na ũkũririkania atĩ thonda wa Coke rĩu nĩ hĩndĩ tũreririkanio atĩ soda wa Coke inakuja vizuri sana. Wakoneka kimo kũrĩa gũguo, koneka nyama wĩingĩrire warĩa handũ, koneka mũcere, yani Coke inakuja vizuri sana na meals. Anytime waumĩra na family, wewe wika, wina beste yako mtu wako, mkikula pale, mkishakula mmemaliza hivi, ũgatigĩrĩra wina soda wa Coca-Cola hau metha-inĩ tondũ rĩu wina mũcamo mwega, nĩ ũranyotora, yani na no ũnyue nene kanini kũringana na ũrĩa ũrenda. Soda wa Coca-Cola inakuja fiti sana, wanasema Coca-Cola, real magic in every meal. Na tũgĩgũtuga mũthenya wa ũmũthĩ, nyandĩkĩra kwetu 20014 ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũhingirie ũmũthĩ wa gũkenia. Waigua leo nimeachieve
tugutuge na meal voucher kuma kwa Coca-Cola na tukunegererie Coca-Cola pack nigetho nae wigue wega wigue Coca-Cola ni marako appreciate. In the meantime, wino ndurabatara mbeca urgently ndugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House 3rd floor na tuwe Mombasa, Kitengela na Eastern Bypass. Simone 0719880883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ni uretha wira nja ya bururi? Relax. Majira mena mawira Qatar, Saudi Arabia na kungi kuingi. Ndeto njega ni ati maraguteithia ku apply wira na kugia na visa. Kumenya maingi megi Majira ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Angĩkorwo wĩ mũikari wa Nairobi no ũkorwo nĩ ũcomanĩtie na box ya rangi mũtune, rangi wa blue ona rangi wa dhahabu gũkũ taũni. Kũmenya maingĩ megiĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩ na iheo mwaki ikaraha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi tũkĩarahũka na tũkĩhũmũka. Kayuka Muingi. Uri muhuri wa biashara, civil servant ona kana pensioner urabatara roni. Ndukamake, Premier Credit marehaha gukwamura ona gukuhura njeki. Ni marakuhe roni rwa kwandandura biashara, logbook loans na roni mithemba ingi mingi. Kumenya maingi uria ungiamukira roni kuma kwa Premier Credit ni oro cine tukerahuka na Gatonyo wa Bogo Men na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Leo muthehere uningi niki nyina wa Kamau ino me gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina cai ungigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka cai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku cai momatu wesama unukaga wega we morio na ti mashani ma kawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi mapapo na girini cai ucio ni ukereu wenyitire masani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Thengio muno ni kuhurira. Reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo. Handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 27 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwirorera 2026 Safari Rally mweri-ini wa March. Family holiday. Ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Ngai Aya, nigukiyuire guku. Ino ni mitambo ya Kameme Kayuka Muingi tabarira ni gucanjamuka. Muthenya wa Wednesday na cihandite wega thaa 7 na ndagika 28 tucokere twaniriire gucanjamukere tari hindi tuingira kiria itaharia muoyo. Haya ino ni mitambo ya Kameme Kayuka Muingi nayo tabarira ni gucanjamuka. Na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wanja. Na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba. Na niĩ njĩtagwo Gathemba. Acai. Yeah. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyiha mũno. But honestly nĩ ndĩkĩte. Gũkorwo ndĩ haha na inyuĩ. Na kũmenya atĩ no ndĩmũhorerie. Tiko tore gũtũnũha. Ũrakĩra nĩ kũmenya no tũnũhe.
Hey. Nako kage ni go celebrate. Ndio mo the Wednesday. You are a girl's girl. Oh, thank you. Na ni uririkanagia mwire tu ati you cannot grow kana doge survive na guko. Ne kumera. Na gukoro we vocal tiko hotho na so we learn from you gukoro ati ni ona ni gukoro we kayo no ona kayo kau ka muingi muthikiririe ni ugondo na ni woka wa ugado you know you can choose gukira so I celebrate you for that. Thank you. Ti ando ingi mari kayo kau. Thank you. Yeah, I'm getting emotional. Na courage. Ala ile. Nego tueja. Nego tuigeria monada. Very good. Yeah. Tumesema majina. Cia ndito yakatha mugwanja na ndagika 30. Yes. Kuro ndo mugienda kunjira itanambia. No twende gukwira giti kiu nigira guthakarira kuongerera volume. Stop. Nige gutwarite wega. Thank you. Muthi kuria TikTok ndĩreciria nĩ makugia who is the petite. Oh, guy, well done, mami. Yeah, riu uhoro wigi ciuria ri ni mundirorie ka hari undu mundu ngienda kuga. Atanorio. Itanambia kuria ciuria. Acha guciria hithe tuticiahagirira. Ciuke. Kiuria kia mbere ri ni undu uriku ucio wikoraga kaingi na kaingi ugikoima toro tuko. So twambagia na ladies first. Thank you very much. Ati ni undu uriku ucio rimwe wikoraga ugikoima toro tuko frequently. Yes. Kamwe kana twiri ona no ugikumi ona twikumi. Yes. Kwa mbere ri honestly for sure yes. Rimwe ni njikaraga igwira muthikiriria thama na ni ndiraigite ni ona no nyende gutigana na maundu maya thirura ngahike ni ndirikorwa ngimuiguira tha muno kona tondu especially last year this year ni arahura thimu kaigwo kwina too much stress na no menya riu atufeed na stress stress icio riu ndungicirutira riu ririo komete niguo thiaga through the fun part ugakora 3/4 sometime you must super stressful koguo sometimes yo ni tumajukire kindu kingi kinyimaga toro here and there ni tufesha gai kuinawe tufesha kakirigwo riuri utire mundu ngiumira na kuona ona ndagagituhe nyingi ona korwo no mitemwe you know no ni stress aga nigetha ndakiona tugakigayana na aria tungihota kindu kingi kingijagithia toro ni relationship that one really bothers me wedo kai I love I'm a hopeless lover. Ni tumaga njuro ni toro honestly. Riu haha wendo ri ukiuro ni toro ni toro hau ndirorwo ni toro riu ni kurigwo riu ri I'm in love. Ngucora nyumba cia ngomba ukaigua kuma umukore tona ti kuma ona rimwe na maceri njoragwo ni ta aigugu ni maceraga maundu macio matatu ni mangiaga muno macio ni moingiuga mandangaga muno mangituma frequently njorwo ni toro. I think you're very honest but it's true. Yeah. As kwanza dina lent kai kwanza nihitite na ni ndokire mitha ni umenyire kuria ndokire we very early in the morning you called me mass ndathi ubori ko ndigihenania at this specific time ndigihenania my fans ni mabuthaga muhu besa no thuire bia gutire mundu thuire besa kai gona riu gai riu ndi atia gai kana goni ndatukombere cia Saudi na relationship that one can really bother me. Remember you follow the line that you told the line you be honest very honest ni gwiciria kindu njagithagia toro ta hwairi ni ndugu yakwa na Ngai taira ni kuraurire mbura nene muno na ngeinuka ri kwenda ukunjirite ati uronio tugukua ni kurahuraga heni haria njikaraga ri ni very plain hatire na manyumba ogui so irahuraga iri oko mbere ikahura ngari thiini uguo na ndurenda gukua ni ndo ihuria maguta astro wagie mazo kwa maguta full no ende ndakira full tanki irahuraga uguo ngeinuka alafu ikahura marume makaba kinya urera thimo najua karibu nikufe ma ndamura Nicomas
Ukwendo. Ndambia kuherera hau. Ndaherera hau thabari yothe bado kangire. Papa ndaguthaitha. Ndena cai wa rucio. Ndakuhoya nyongerere mĩaka ĩngĩ na ũndekere mehia makwa baba. Ngwĩciria ndũgũ yakwa na Ngai. Number 2, ingĩaga cai nĩ njaga toro. No hende gukorwo kwi very dry gutiri undu no moratire ndi ona uriku uguo riria andu marena maundu maratire ndikai mokage ni mandeithagia muno ndiria gukirite mutai no mugaga make sure ni moraka maundu na kuu ngona cia kwaria ucio ni njagithagia toro ndikuga ati ona ni BT njagithagia toro na niki wacikira na kuu thutha uguo ndo mbeca ndigibande ndiendaga gutethi ku ici mbeca ciaku ni cioka thutha muno. Okay, itinistretsaga muno. Okay, ta ndugu yakwa na Ngai ni menyaga muthi ngiuma thi itari sawa nake ri no konto korano tene na tene ucio ni ugia muno ndigira kuhia no ko ndo gethio soke ni kaganu ro gothicokago ndo gethio uge ati baba reke njoke ruga thondeke maica no athi no athonga kwaga cai nakuo makiria ma maundu mangi nakuo no kuru mbeca. Okay, singia riri especially ngirora nyone ndambia kuharabio ingwitia u andu othe moende millionaire mamu ni akugiaga maundu make mam ki family Rav, are you a rava? Gwĩciria nani wendo ri no ndwikire hau namba 4 ni ungiaga nie ndi mundu uria taru tungitigana thaa ici ugithii gukomia thimo yaku ndi hau ogwetha twarie ndungindiga ni hopeless romantic andu marauga ati ngoragwo ndi gangster ngoro ndiri gangster o mundu ni ari soft spot we nie kwanza we o mundu nginya jagiri dozi utire mundu tari soft spot hari uhutagio kaigua we nawe riu ni wetwire ciaku nie nani ngoja no me thina niki ni njetereire kuigua ciaku ni nani ngwĩcia ni ngoja riu ninyo nagataita kona mundu Ngai cindu aca ni twarega ni ukuona niki Ngai akaniko aigua ndu marenda petit wewe petit kana ugetigana na maico ni wathuka gutukira ukamaka oh god ni ukuona in Jesus name kana ugetigirire nyamu ino wikaga utuku kono mundu eciria mwathi nyumba uri mwiraga ni kwenda gukumenyithia aca mundu ni ukuona ni nguona ukage stress ti stress pase ukaga toro no menya riu kuri andu mahena to story twa college karigwo weka utari ukona ta hena kaundu aca ni twaruhukithia roho cio na niguo raririo ni bishop JJ ona tikaba tukio aca no ndiretha no ni just that fear ni ukuona kongeruda bithi ndwi namba Aziza. The other thing ni family. Ni tuli atatu tu. Riu ni ndetigagira muno. Nimwe negira kwa ndetoro ndigenda ku imagine umwe witu athiete. Tuli ugo tuli atatu. You weird. Umuturagiyo ni to baba uragiyo ni. Umwe witu agithina witu gitigo tuli. Aca acindwe ni twarega no ni maundu ma Ngai ni maundu ma Ngai no ni undu tangiria. So you think about that day sometimes. Ne kajagithia thayo. Biyo kwaja ria genete. So yeah, nabia. Mansaimo kinasikiza wewe Mansaimo lala hizi ni mambo za wasichana natufesha niko sorry na mwenzetu na mbaba na mwenzetu nice Nabia Nabia ndimo ni maundu ni macenjetie titata ni uria ugaga atiriri to miaka turi oho utire no me thikũ cia ni maratonga maria nini ugacoka kona wahota kuhitũkwo ni kiwivu wahota kona kiwivu kia andu Nabia oh my where do I find out there yeah so I pray a lot Ngai ndatho na ngihe nyingi ni ngugeria gucira mata amen yeah ikna nyonyihe amen wow that was awesome next question next negane how ni twarikira mulege ni twarikira na emotional I'm getting emotional ni undu uriku Jackie arauga relationship cia takataka ni tondu ni gangster we ongithia ngana ni gokariraga gatigwo ko gatiriraga kamuitu ndire kuhe ciakwa tuthie next kai mumwenye cai haya so next ni undu uriku ukwigie waikarire muno ngikeitikira that this is who I am
unsettling truth about you. Ati Taru no mundu ungikorwo taru ri ukorwo ndwendete kuria but ikorwo it does not fit well with people ndo makiyu na kenya rire muno kindu gitumaga so it is an uncomfortable truth o ma okwegie but it took time ogekeitikira that this is actually me. And this is not even about ate udogesheja character ni odo niwe ladies first ni odo ria dai karire gari ginya getekera na ge love muno ri ni gutheka ni gwikenera ni gwitururira yes because I started back in the day so my father would say it was funny, you know. Yes. Ni dahitagwo muno ni gutheka o ugo ta muhugui yes ndona mundu aharuruka haria ka stage ka miharate na maithigiri agathanda thi riu gawothi gakoma mugunda ona no ndithugume ni gukena so kiundu kiu ni rimwe ni ndapanchagwo na kio gatwika affected yes no riu there's nothing I can do about it I'm a happy soul yes and I laugh na ni thekaga na ndacokire ngimenya njukitie cucu itu cucu athekaga ugeciri ni mutogu na ndari iratu no mutumia wina miatoka kambi ngira ndisi muthoni na huru kihoro athekaga kwa akarikia so that one yes. I think no kau wonaga tari ugly laugh ndonaga tari ugly laugh gicoka ngionana ni contagious laugh mundu ni igua na gicoka ngira haya wakahare mitheko no iri kuheka pesha lift your legs mama lift your legs get back on your chair me yes. You tell me nacheka kama mjinga kama fala ndio mjinga no gutheka gwicama ni kwega tondu again waka gutheka umenya kihano giguguguora so heri kutu guteka gathemba ni gwiciria undu uria njikaraga naguo waremire gucenjia undu waitikirire uguo ni kawathe gaku ka disable ka special na nemwe kagiaga andu ga special ni mucene ginya we ofea ni hadi handu itanaga na no igua ndokeire tha cigana kuhenda to cia gukua mwana we haha mucene na ni okay ona na ndakira ari andu makambe kunyura ko rwarire ati ona we ne maita megana twana hitania ona ngo ndakuga ri mucene no cogothi ni agusogotha njui ndi mucogothi hitanagia na inyuothe ni gucogotha ona gathaia ni yari gakunda karira muno no ndihotaga gucenjia ana gathaia ni ngati ni athie mumanya de mugaikia maine sorry ne twawithi ndirena ndana korwo kuona gitiko kindu athie nie ngwiciria ndi munagani muno tuge mucene ndi munagani muno ndi mucogothi na ni njui uguo na rimwe nikio ndathi nyumba-ini cia gukena njuraga tondu ni hitanagia na andu ni mucene we ona wokire haria wagiriire hacai and you okay with that no nowadays I'm okay with so what do I do about it it's doctor ru joka hajuga ndai ngeta kama sana gogate muthi ndathi ndikwereria gukanao ndaka igire we ni mugonjwa ni nini mbaya ngakihinguka haria ngugitigarite tondu mwakemenya uguo so ne njue ndikiraga it's okay girana toro no rimwe njira unejaragia toro he mundu tananyita he mundu rogate people fear relationships than God who ordains those relationships atukua huko wewe utaulizwa podcast hizo zingine silete maobi sahi si mambo serious next yes wewe ndo natwira kejuga de I am still in the journey of discovery no na ni gutheka we nawe uliana wa kirumba we no utheke ukuigwa mundu ucuru nakia but imekuja na tukanagia ta ithuĩ taru ithuĩ tukoragwo twaragia tu jokes ringi camania na mundu tathekaga ndio raije ikara tu jamani tina na inyu muratheka ona itaugite undu ri I feel good because you know you are my first audience you see makiria mocio urathikiriria na hau njari you are my first audience ukiuga karamu gaka ni gathaka utheke uria kuigua wega atia Muiruri John ni arora twi podcast na rauga horo wa kana tikena githuri kiega I don't know where that is coming from tiga kumaka ndoreke mone aya ni undu ni kaundu kariku simple gagukenagia like ni kaundu simple ti kaundu you have to guthie muno gugetha no ni gagukenagia
Tau ni ndo maitu turange. But yeah, ni kaundu kariko very simple no ni gacanjamuraga ngoro yaku. Kaundu ni ungetuhe examples tutikore of the topic. Tari no ukorwo no igue mundu ugaga we aria garingi gacungwa ni kamukenagia na you know like icungwa itunda kiro gikukenagia kai ni bakorwo ni kuria na tumundu tutiganite no anganyanjagi na tumara ni nyendete tumara kana he cabaci na mandathi na mucere tumara athinjio the mundu ngenda kundoga na kama undangindoga ni mara tumara mara ni ginya twa nguku kana no twa mburi twa ng'ombe intestines icio ngenyima no tumenane muno ni njugua ndina stress maybe sometimes mukimu but mara no ndoge namo. I think tumara ni twina ki no twisha I'm a mara girl. I'm a mara girl. Oh my god, wishia ni Masai Mara. Acha ni mara ni intestines. Riu ni ti mara ni kindu giothe kingirika mwana we hari ni nyonaga irio ngoro ikaiganana ndia hatara guthii haraihu ni tariaga matumbi ndokira ngamba kamaigire hau magacamuka na kahua na anything kindu giothe kingirio ona ruci ni he's a foodie ngarire charina ndaheo choma ngai yawa ni gitonga yawa we jokire ngiriaga nie ni ndiaga. It is good. Anti mokirie microphone microphone shoki kiuria niki gigukenagia ni gakima ni no muringa aisha makutisi tweka undu simple very simple tasoko hare habere kindu kirege gukenagia gi simple tuke bedo na mbesa ucio acokia kia mbere kirege kugiaga kirege gicoka kingi gikwagithe gitoro twaricokia kia mbere kwaga toro wendo na mbia kai onani ya keri ndiambire kwamba witikira ndi mutungatiri so yes ikikamba witikira ati ndi mwite undu ucio ni wagia muno na ndiendaga kuigua andu makinjita pastor haya kai wendaga maundu ma kiria ni mamukuite ni are wiguaga atiriri Jeremia ageragia gukira kaigua atiri mahindi make ri magiakana mwaki koguo this is a calling na ikikamba gwitikira undu ucio ni wakire let me get this. How are you? I'm good. Like ndenda ku understand riri ni the fact that ni kuigua waigua gukihia ni kiugo ni na ndirenda guo tondu riu ndakire muraha kidogo ni mure nio ni ndonaga ni nditu hari ni wahandagwo manyata switi ai bakeria manyata Mari ora manyata tutachoma wacha ichomeke kwa joru yako urenda gukari joru yako switi riu ni uhite kiondo nginya ndakuria season 4 haya kioria kiu kingi that is very powerful. No ume hau na witikire gwitwo no tungate ni gwitikira fiu mso that is powerful. Yes kia mwico to muringe itangiria rido icingi ciothe ndi sawa. Wow. We gathemba type ni na gathemba tugikara ri kuherwo to ibata mundu agatukire irio titigagwo metha-ini ona mugitiga ni kumenya ora guciika thutha no nginya ikuo ene ni guagira ngui mahindi wewe wagani wathie muno ya mwisho atumai tu ni tugutu nya tuikare haraihu nderia guoya fulani ndiari gone kigeke mai maya rucio ndiramurera na dozen mafurire ni thino ndona ngoni ni arenda ni twega ni ngumurera na ni sparkling ugaikara uguo ta ni zumete maita maigana ona ngona ni ndikwegia njuke hutie menyekana ni kiki umso ni twega
Kuna mafom. Ni anti wa mafom. Utatu plug. Nina wa plug. By the way ninawaletea crate moja. Wayo siende dagora. Thank you. Nana. You see, did I hate it here? Nenda ige. Kama tishete ngoni ndirete kirieti kwega. Na ngoni ndamakaga ngoni na no tũragĩra nginya mĩraũ ĩrĩa tũtohoi. Omurage, what was that my dear? You know we. Kia mwisho ri ni undu I don't know whether it's too deep. Ni undu ri kwemwe andu mambirie kuoya tari unduire it is normal no kuringana nawe ni wonaga aga ne tutifatie ku normalize kaundu kau taru ringi no ukore ringi Urado regema, this is just an example. Urado mado regema normalize kuingira matatu mukaihura mukarugama and now it is normal which we know na ni against watho no kona andu tu ni mafatie meterere gari next nejo ni tuikaraga stage for long but ukona andu ni mafatie meterere gari next andu hatu ihorerere so itigatabia taka uguo mwikire wa maundu andu mawoire tare this is the new norm no docio kurigana na ukona agasa mutigatigere alright niki nyonaga ki ode andu ni normalize ni de na maundu meri normalize for example didiragia ni wendo I have to come and explain to the world on social media yeah and utukanie na lifestyle na whatever ni ndona riu ni atwikire normal yes you know what are your affairs breakups especially the breakups yeah shifati shihithwa those ni ugutuma migwitia magego wahete mundu ni ugutuma nude ya muhiki waku those ones ndiro tetwikite very normal which should be a bit to amadu watu wanagego kenya anyway and then kido kigedero na to normalize it ne body shaming yes and it's unfortunate body shaming which is very for me ni ndijigwa darakara muno body shaming tumei tetorora magego macio torora kanua kau torora skin yaku you know you just wake up in the morning uka body shame mudu and urugore emutungu tarora nda tarorore akurete we koranyi my friend you know so that ninona imenomelezi one it's so odd ni so primitive let me use the word primitive I agree and then nitahagire standard ya mundu uria mundu afati kuhana so we use that as reference no rora ko body shame ri ni waka hurure ni mura huhuti ate ni mwega so na dorari I don't know why you should feel muthoni wa digital afati gukorwo a bit brown arafu akoro na you know ni umushorete ekamuraika somewhere na ni ahija muno kaundu kau ni ndirona get off we are so na nika primitive I agree anybody who body shames is not it's not my best it is even wrong to the reverend kidu kiria nyonete muno na kikoretwo kigia especially generation itu ni uhoro wa kurumana horo wa kuruma mutungateri na kanitha na undu ucio ni ukoretwo ukigwithia Christianity thiini wa andu na koguo akora mundu wothe no aingire mitambo-ini social media rumane na rume kanitha rume mutungateri o wothe undu ucio naguo ndirona andu ni wameizoea na sio vizuri ndina kiuria reverend turio hau ri what do you think hashejetie such that people feel open to attack atugateri like what happened what do you think happened he kindu kimwe gita gutia dini na gwaria dini ta especially akina mso ni aratuonereire kionere kiega hindi no tuina rent na aroka na udini wake haha na aratuonia uria tete kigongona na mwito wa Catholic koguo andu matrina kiundu kiu gia gutia
udini na ugai koguo ngaigua thina muno ngarigwo aya me thutha witu Gen Z and ha wengine wa ni mekuhunjia ngai kana kura mekura mathi clubbing na meke yundu cia icio cia ungoma fiu kana megutwaririrwo kutwarumaga ma Illuminati maroho macio magoma nimo magathie niguo gutwike gutikire atungatiri. I get that. Yes. And it is scary tondu tungigia na gap ya undu wage gukorwo ta go practice tugithie mbere we might not have andu marahunjia. Yeah. True. Thank you. Beba. Gwiciria very fast ni undu ria nyonaga wa mbere wa no maraizirwo kana tare kawaida. I think mostly ni andu aria moyaga video cia mundu uyu gwatine handu ha guthi guteithia nigetha uthi uga post korwo we number 1 ukorwo ge post undu ucio instead ya ukorwo geteithia mundu ucio nyonaga undu ucio mimi na feeling si usaidie kwanza rĩu ona mundu ura record ni kihando teithie mundu aco kona mundu hihi ginya ni succumb to whatever was happening na umana power ya kumuteithia no wonire wambe uka record nigetha ukorwo wa mbere uthi go pass information na some information are very sensitive na ni ungiteithirie so yakuguna na kito no wera andu I agree. I think the other thing ni riri andu mano maraizire riri so long as you are posting something see me ni msanii so long as you are posting something it is your real life andu meciragia kira ni ndira post that is my real life ugo ona ndai post umothe tu na Stacy ni mutumia wakwa tu post na ndira tigre Stacy tu na you see mano maraizire to whatever I post is my personal minye de msanii de msanii am there to entertain people let's go ona ndira ali haka mimi na entertaining what I say is not real. I'm an entertainer. Gwicira heka gap ga twarogire hani rira twathia gutrain ha National Theatre ugiuka andu aingi akunyita kamera yes those are the things. Hi, asanteni. The podcast is so deep. We don't have to era. Ni think kindu kira twano malaizire ri ni kindu kimwe nigu kenerera uru tariu akorwo ni dagwa it's like you are happy celebrating finally uguo I think na pia go troll ciana katho tariu ri ni kila mundu na tugaga ati when you post be ready for anything but honestly we mundu mugima we human ni ufatie o give mwana space just don't if you have a problem with me tigana na ciana cia mundu ucio I think wow pasi ni urero ni duratwara podcast wega ni uroga mutikorio mwatwita makuno mwatutwara kwa ngoma kwa wainga asa matinanyita wega tani manyite ni manyite atiriri kwe maundu ma gikanitha na still odini number 2 kwe mwito wa kwita ucio niguo thukitie muno no igwa ta igugaga atiriri so niucio ni uthukitie muno ugaka mundu tonda na ruo rwa ungai na ukristianity ri ni tondu wa kiundu fulani besha gumo you know Oleva radio bethi na mwito wa ungai ri agathukirio nginya gakora mundu ucio ndaratia ngai nginya kigongona-ini eho akiruta biashara biashara yesithukitie nginya gisiasa yes haya podcast atwetware kiugo-ini thutha maundu macinini ndakena thutha maundu macio mothe karibu sana karibu sana Reverend asante yes Rure na nina very fast na turero makofi kwa kamso kadogo makofi it was a deep one not the document good job asante well done at least Stacy ni one time ni athikiriria ndungi host no twike muthikiriria turathoma comments Stacy ni full time anyway all right yes my theme of the day ni ati huthira kiria wina kio na in the book of Mark 10 Mariko 46 47 and number 48 but digukinya macio mothe gukinya 47 ni undu itha na Ngai aturathime amen mandiko mekuga atiriri nao magikinya Jericho
na riria Jesu oimaga kou ari na arutwo ake o hamwe na andu aingi, Batimayo mũrũ wa Timayo agikorwo aikaire mukira-ini wa njira. Batimayo ari mutumumu watuire ahoyaga uteithio. Nake aigua ati Jesu wa Nazarethi, kururira kiugo aigua ati Jesu wa Nazarethi, akiambiriria kwania na mugambo munene akiuga atiriri, Jesu mũrũ wa Daudi njiguira tha. Nao muthikiriria wakwa, Batimayo ari mutumumu, no maandiko maraiga atiriri niaiguaga na niaragia, koguo ahuthirire kiria ari nakio. Ningwenda njaririe muthikiriria wakwa ngwire atiriri, Ngai ndangikuma indo ciothe. Ngai ni akoragwo atigeirie mundu kindu ona gikorwo ni kaugio kanini kana kiheo fulani kihuthike kwiaria kana kwigwatira kiu utari. Number 47 iraiga atiriri, nake akigwa ati Jesu wa Nazarethi akiambiriria kwania na mugambo munene akiuga atiriri, Jesu mũrũ wa Daudi njiguira tha. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Akiuga atiriri, Jesu mũrũ wa Daudi njiguira tha. Koguo mundu uyu akiona atiriri ahota kuhituka tondu ndirona, no ni tondu ni ndaigua ri ndikurekereria mugambo ucio ndaigua akianirira ari muthiaga street-ini no mukore itumumu uria cioe kuina ni cigambagia kikombe-ini kiao ni kuri maciringi makoragwo mekuo. Koguo mundu wothe ni agiaga na go pay attention ambia marore. Koguo mundu akirugamia Jesu ni tondu wa kwanirira. Onawe muthikiriria wakwa, anirira aria ikaundu ucio raigua ni ogwika tondu ndungininirwo ni Ngai indo ciothe. Na maandiko makirikiriria thome muhari wa 51, nake Jesu akimwira atiriri, ukwenda gwike atia? Nake akimwira atiriri, murutani, gwenda njoke kuona. Umuthi ni kuhera muthikiriria wakwa, kiu kinini utigariirio ni Ngai, wiaria na ni ukuona kirathimo. Na mundu o wothe he kindu kiria akoragwo nakio huthira wega, nake Ngai ni ari kurathimaga. Reke ituhoe. Mwathani ndagucokeria ngatho miaraho ya umuthi. Etitharu Ngai ndutwagiire kindu o mundu umutigarĩirie. Batimayo ni ari na kanua ga kwaria no ndonaga. Umuthi kwina mundu wi haha Ngai ndari na indo nyingi no ena kindu kimwe nakio. Ndahoya kugerera kiu kenakio, kiheo kiu Jehova, ugi ucio Jesu mwega, mwathi wakwa uthire kindu kiu Ngai wakwa, umuigwe no mucokeri hoya riake, ucoke Ngai witu tume ona wega. Ritwa-ini ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru kuhoya na gwitikia. Amen. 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 Thank you Reverend Beth, ni twaketha muno. Ni thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo tuhuthire kiria twinakio. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah, tukurikia na kuga tucemanie rucio. Yes. Tuena part 2 ya Njorua ya Kothi, Paul Njoroge. At least yo kona. Nĩaramubuatire nigetha atapu maguta macio tondu ni mu digital take. So part 2 tomorrow, Paul Njoroge. See you, we love you. Love you. Bye. It's been real. It's been real. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. That William Ruto will serve one term, if indeed he is allowed to serve that one term. Tukire tunyitane tuthie mashinani twire andu aria me matura-ini uhoro uria uri wa ma. Tuda kumenya eko investigation ne yekitwo njega ure kwagiriire ri niki giatumire anyitwo Thursday age gutwaro igoti-ini Friday. SHA ndiraruta wira uria kwagiriire, biashara ni ciagũire. Huwezi lipia leseni duka ulipe ushuru kwa hiyo duka, mtu mwingine akuja afungue biashara yake mbele ya duka yako na kufunga hiyo duka. Oma weigiririku no shaba. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjikũ.
Itu ria kieha nirigomeire itura ria Kimondo gicigo-ini kia obunge kia Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 20 kwiyuraga na njira ya kwita mugunda-ini. Kuringana na umwe wa aikari ya itura riu na uria waranirie na mwandiki witu kaunti-ini iyo Gicuki wa Ng'ang'a augite kihumo kia mwanake ucio kwigera ngero iyo gitire kiramenyekana. Riu agiikia ritana kuri thirikari kwarira mitaratara ya guthomithagia muingi matura-ini kuona ciiko cia andu kwiruta muoyo nicio ngerekete na gikiro kinene na makiria mwena ucio wa Mukurweini. Hamaretwo njitagwo Charles Makari Ngari na muthenya wa muthi ni twa rokerwo ni ndeto yake hamwe no taikari itura riri ria Kimondo Kirerema sub location Icamara location. Uhoro wa gukora mwanake munini eitire ha mugunda-ini. Mwanake wa ukorwa wa miaka 20 agakoretwo arikia kirathi ya form 4 na ni ndeto twamiamukira na njira ino ritu muno makiria kuona ni mogwati magumeire mbeu njithe muno na makiria itura riri gicigo giki kia Mukurweini. Uhoro wa ikuo gutiraikara o hindi utakuigwa gikuo kia mwanake munini, njira ya kuita, njira ya kunyua dawa, maundu macio ni maingihite muno. Aremi a makadamia kaunti-ini ya Kirinyaga mathiete na mbere na gutetia thirikari kumana na kuhingiririo kwa aguri kana kuhingiririo kwa aguri kuma nja wa bururi ta uria mwandiki witu Richard Mugo aratutariria. Ona thutha wa thirikari kubingura thoko ya wendia na uguri wa ngandamia, arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathiete na mbere gutetia thirikari rita riri ari kubingirirwa kwa aguri makuma nja wa bururi. Ria mucaina aguraga guku ni twaguragirwo na ciringi 200 ona makiria, na riria mekirire section ya 23 magitwirwo na ngandamia ciothe ati citiagirwo ni kuma guku ite ngonyore. Riu undu ucio ni tu affected gitu bwana tarimi no ndu urimi witu riu ni kocokete na thutha no ndu twagirwo wabanda kindu igatwika gia gugutethia. Maugite makoretwo makiandikithia hathara kuona maragurirwa maketha mao na ciringi 100 no indi aguri makuma nja wa bururi maguraga na thogora wa makiria ma ciringi 150. Koguo mucaina ni atekerwa agure ngandamia tondu no atugurira na ciringi 200 kana 250 na nigetha nake murimi agie na faida. Kubingwa kwa thoko ya wendia wa ngandamia mieri 3 mibituku gwatigire arimi moko-ini ma mamburuka o ndu umwe na ei. Gukinya gibindo kona thirikari ne yuga ni abinga makandamia matikagurwe na mabinga makandamia matikagurwe buruka no iragura tukarigwa atiriri buruka iguraga igatwara makandamia ku. Kugikiri ugu ni morete thirikari gwicurania buria ikurumbuia arimi na kugacirithia urimi uyu wa ngandamia. Rio togu turuga thirikari ni kwende turore muno niketha kora ni makandamia matwe kubingurwa makabingurwa tiribu imwe undu tungibotaga ni thio gugikora tugiteithia turi arimi makandamia twatwe tugatuo rimwe me makinyaniru tukagurirwa na mbei imwe ingi tuteithia. Thoko ni cenjetie kuma mahingura tondu bindi ino turona makandamia makigurwa kuma 120 na kwina mangi maragurwa na 80 na ni turenda kuria atiriri makandamia ungethi supermarket guti bandu bakoragwo bandikitwo ati ino ni Turavira kana ino ni Murang'a kana ino ni ndu imendagio same price. Ni ndu igituma kugie na mugayunkano kwa ati ngandamia ciragurwo mbeca ciganona ici cingi kagurwo mbeca ciganona. Leke thirikari ikorwo ikimenya climate ni yacenjirie makandamia riu mararathurwa theia no ndu wa climate change. Ngiribotera Kameme kayu ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni anyururitie haria marauga ati ararugamirirwo kibeca ni uria wari president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta niguo kuharagania kiama kia ODM. Sifuna oritie haria maratheremia muhuhu ucio monanie woira kana matararia haria mucemanio wa gubanga maundu macio watabaneirio na ihinda-ini riu. Sifuna ni augite mutigaire Raila Odinga tiwe wendekithirie a minister kuma kiama-ini kia ODM kuingira thiini wa thirikari ende president niwe waririe nao na magitikira. Hakuna siku nimeitisha kuwa katika serikali ya William Ruto. Na hawa jamaa wanne ambao waliingia kwenye serikali, William Ruto alikuwa na approach yeye mwenyewe. Mtu asikudanganya ati ODM ilikaa chini ikasema by the way ni kina nani tunaweza tuma. There was nothing like that. Mimi ninakumbuka kabla matangazo haya yafanywe, baba Raila Amolo Odinga tukakaa na yeye, alikuwa Dubai, tuko kwenye simu. Akasema Sifuna nataka utoe statement. Manake baba idea yake ilikuwa we need to stabilize the country kwa sababu wakati huo kulikuwa na machafuko mengi ya Gen Z. Wengine wakaona huyu mzee nyama ndio hii imewekwa, wao wakaulizwa wewe boss utachukua hii kitu ama hapana? Manake watu wana unafiki sana. Tunajua waliingia kwenye serikali kinyume na mapenzi ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Minista wa kigina John Badi ni akomithitie ateti haria maragira kiene mubango wa mutongoria wa bururi William Ruto wa kuhura mbeu njithi Jackie Wanyota agicokia ciuria bunge-ini ya Senate ciĩgiĩ kigina kiria kirahuthika president agitwara kigina giki kuri mbeu njithi. Badi arauga kigina kiu ni kiigitwo keheri-ini budget-ini ya thingira wa iregi. When you don't communicate, they complain. They want public participation. When you do it, why are you doing it? You are politicizing. How much are you using? I don't know whether you expect the president to walk to Kisumu on foot to go and conduct public sensitization on a very critical and important program of government targeting the youth. We need proper sensitization to the youth in terms of how to run the businesses that they are going to start. We need no lesser office than the head of state to be able to articulate and explain to the youth the agenda of the government. The president was not elected to sit at State House. We need a president who reaches to Kenya